Barũthi TV, wega umaga na muciĩ. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuwa na sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it. Mwigithia, tokorwo hihi ndũĩ atĩ Mwalimu Farm ĩkoragwo Ruiru. Ĩĩ ndoiga Ruiru tondũ ĩrĩ Ruiru East, Ruiru Constituency, Gatong'ora Ward. Ona gũtuĩka aingĩ moigaga nĩ thutha wa Kamakis, no ndikũregana nao tondũ kuma harĩa Quickmart supermarket ya Rwai no ndagĩka 15 nginya 20 kũringana na speed yaku, na pati ĩrĩa nene ũgĩthiĩ kuo nĩ rami. Na nĩkĩo Side Point Properties Limited tũrakũrehera Amani Gardens ĩ ndagĩka 5 kuma bara ya rami ĩyo yerekeire Mwalimu Farm, thitima, borithi na cukuru ya Mwalimu Farm Central School irio haha Rũgito. Broti ici nĩ cia 50 by 100 no ũrenderio mirioni 1 na 190,000 ũkĩgũra cash, ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3, kana mirioni 1 na 240,000 ũkĩgũra na installment kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit no ciringi 200,000 na thogora ũyũ nĩ title deed inclusive. Ũka wĩgũrĩre o rĩu wakĩũriganie na majirani aku. Ũhoro makĩria aria na Barũthi kũgerera 0798 008 008 kana CEO nĩwe Rosemary kũgerera 0710 550 894. Side Point Properties Limited. Ũka wĩgũrĩre kũndũ ũtakaimwo title deed. Friends, family. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Tihahodo, Thakarathino arĩ niĩ ndũraga amu nĩwe Jesũ tũire ithenya rĩakwa na mũrũi na niĩ ekũrũa nawe. Ndĩtiahũthũ gũikara na andũ aya, ona ti hahũthũ kũgerera maya. Ndĩtiahũthũ kũgereria maya, ningĩ ti hahũthũ kũgerera maya. Jesũ agereire gatagatĩ ka andũ arĩa magwethaga na matiakuonire, na niĩ ndagũthaitha ngĩgerera maya ona me maritũ, Jesũ ambarare. Nditihahũthũ kũmĩrĩria maya, ningĩ ti hahũthũ kũgerera maya. Nditihahũthũ gũikara na andũ aya, ona ti hahũthũ kũgerera maya. Nditihahũthũ kũmĩrĩria maya, ningĩ ti hahũthũ kũgerera maya. Gatũrũme ka ũthingu, mũthamaki wa riri, wa gũtĩo, gwĩkĩrĩrwo, kwambarario, kũnenehio, kwĩnyihĩrio na gũtũgĩrio igũrũ rĩa ngai ciothe, nĩwe Mũrungu mwene hinya wothe. Ũthamaki na gĩtĩo nĩ ciaku gatũrũme ka ũthingu. We wakuire na ũkĩriũka nĩ tondũ tũgatũra muoyo, na ũgĩtũhe assurance mũtũra muoyo atĩ Mwathani nĩ kũrĩ gũkua na nĩ kũrĩ kũriũka, na thĩinĩ wa igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ kũrĩ ũhotani igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Na makĩria macio mothe mũndũ ndakaherithĩke e mũhuro wa riũa angĩmenya ũrĩa we wendete we gatũrũme ka ũthingu. Mwathani nĩ twoka kĩgongona gĩkĩ watũnengerire, na nĩ twanyiha Mwathani na twamũra studio ĩno ĩtuĩke kĩgongona gĩtheru nĩgetha ĩkinyĩrĩre ngoro cia andũ aku Mwathani gatũrũme ka ũthingu. Mũthamaki wa riri Jehova, warĩrie ngoro iria ci nja wa bũrũri na thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ona thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, tondũ Jehova wĩ mwĩhokeku na nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Angĩkorwo he kĩndũ andũ manenda kũmenya thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao nĩ ũrĩa wendete we, no Ngai nĩ watwarĩirie nĩgetha twĩmenye. No mũthũ witũ mũcukani ndendaga nĩgetha twĩtaũkwo na tũtikemenye, nĩgetha tũherithĩke na makĩria mothe tũkarira. No gatũrũme ka ũthingu, thengiũ nĩ tondũ wa ũguũrio na ũtaũku wa hinya na ũnene wa rĩtwa rĩaku gatũrũme ka ũnene. Ndagũthaitha Jehova ũtũcerere na ũtũhũthĩre ta indo ciaku cia wĩra, na wathikĩrĩria itũ Mwathani ũmekĩre mbuguĩro na ũtaũku wa kiugo gĩaku, Nĩgetha mamenye ũrĩa wendete we gatũrũme ka ũnene. Nayo mĩtũrĩre yao, matũrĩre wao na ũtungata wao, na mĩikarĩre yao na ihiko ciao na maũndũ mao, maikare ũrĩa wendete we gatũrũme ka ũthingu. Nĩtwenyihia na kũrĩ we nĩgetha ũtũtongorie na ũtũrĩithie, ũtũmenyerere na ũtuonekane tondũ wĩ mwĩhokeku. O nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia tabarĩra ĩno na arĩa magũkinyĩrwo nĩ tabarĩra ĩno, ona thutha mũtheri Jehova nĩ ũgũcenjia mĩtũrĩre yao. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 And amen and amen. Good. Yeah, Bwana asifiwe sana. Amen. Amen. Karibu sana. Eh. Kiumia kĩrarĩ kĩega. Kiumia kĩrarĩ kĩega mũno. Eh. Na tũtingiuga tũtionete Ngai. Nĩguo. So yesterday I had a good moment with God. Ona nderi rĩ. Yeah. He hĩndĩ yathiaga keheri-inĩ. Uh-huh. Ĩkamba gũthiĩ kũgiritithia njoya kĩhiga-inĩ. No transition ĩyo ya nderi nĩ nditũ mũno. Ĩgĩcoka rĩ, ĩgoka na riri mwerũ. Nĩ mũyuthi. Na ndiũ nĩkĩ Biblia ĩkuotĩte ũhoro wa nderi more than niĩ ĩkuotĩte nderi more than 37 times in the Bible. Na ndiũ nĩkĩ Ngai endaga Akristo mahanane na nderi. No ũmenye nderi ĩrĩaga fresh, ndĩrĩaga gĩko. Ndĩrĩaga indo mbuthu na ndĩrĩaga o ũguo, na nĩ ĩhotaga kwĩ behave thĩinĩ wa storms. Na toward the wind ĩgĩcana na wind ũguo rĩ, ĩthiaga na kilomita 150 kilometers per hour, na ĩhotaga kuona thĩ wa tĩri kĩndũ futi 3, koguo nĩ ĩhotaga kuona huko ĩ thĩ, na nĩ ĩhotaga kũingĩra maĩ-inĩ, na storm cioka ndĩmbicanaga na storms, ĩthiaga igũrũ rĩa storms and enjoyaga the breeze, the breeze ya storms. Noguo nĩguo Ngai endete mũkristo wothe ndagakue ngoro, ndakenyarare, ndakemene, amenye kwĩ behave the time of the storms. Na hĩndĩ ĩyo wind ĩna force nene rĩ, mũkristo ngwĩciagĩrĩire Ngai endaga mũkristo athiĩ na speed ya 150. Acoka akauga atĩ thĩinĩ wa Isaia 40 kũruta mũhari wa 31, auga atĩrĩrĩ, anake nĩ makorwo nĩ hinya na wathuri maringĩke, no mwĩhoke Ngai akombũka na ta nderi na ndakanoga. I don't know why God aheanaga ũhoro wa nderi. Nĩ tũkwenda twĩke research ĩyo ũhoro wa nderi. Nĩguo. Na wĩ mũthaka, gathuti kau gaku nĩ kega mũno. No, thank you. Na nĩ wamachithia tha na ũramenya niĩ thĩna wakwa nĩ ndora. No menya mũndũ eyonaga. Eh? Rĩu wenda igua erirwo harĩa mũrango-inĩ. Ndĩ ndauga nĩ nda crash tondũ ĩno ngwenda ĩkorwo ĩ black, ya black yakorwo ndirona kahũa kamwe. No kũigagĩra tũhũa tũu, by the way. Ĩwangarũia. Ĩhĩ, angĩkorwo nĩ twanyita rĩ, woiga atĩ wetha kahũa kamwe waga. Ũrũthi, reke tũtige wĩra wa CID thaa ici. We no wehĩngĩca na mĩario. Na ndĩratũmirwo ngeithi nĩ mũnene wa mũjeshi ũmwe na njĩra ngũkinyĩrie ngeithi. Twatũngania nake handũ in a prayer session na baba nĩ maranjĩria ngũgeithi mũno. Ndagĩrĩka. Na Nĩendete. Ĩĩ. Na mũthenya ndamũtũmĩire namba ya baba wanyu. Rĩu ningĩ mũthenya ndiũĩ ũrĩa ekanire nayo. Ningĩ ndĩratigire akĩhoya rĩngĩ. God bless you so much for that platform. Thank you so much. Amen. Nderi nĩ igo. He mũndũ ona akĩũria nderi nĩ kĩ na gĩthũngũ. Nderi Nderi nĩ nĩ igo. igo. Ĩĩ. Nĩ hĩngĩcaga mũndũ mũno. Na nĩ kũrĩ hũngũ, nĩ kũrĩ kĩrĩa ngoru. Tarĩu na he nĩ ingĩ kũrĩ gwitũ twĩtaga rwĩgĩ. Ĩĩ. Kĩrĩa kĩiyaga ngũkũ. Kĩrĩa kĩiyaga ngũkũ. Ĩĩ. Yeah. Na hena vulture. Na vulture. Rĩu vulture na igo nĩcio ihĩngĩcaga. Nĩcio ihĩngĩcaga andũ. Ĩĩ, vulture na igo. Vulture ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Vulture ĩtagwo rĩrĩ. Ĩtagwo rĩrĩ. Kĩrĩtwa kĩu nĩ gĩkũyũ. Vulture. Vulture nĩ rĩrĩ. Ihuru. Anga nĩyo ihuru we. Nĩrĩo Ĩĩ, nĩrĩo ihuru. No nĩrĩo ihuru tondũ rĩrĩ. Okay, vulture kĩrĩa gĩtamburangaga. Rĩrĩa ũngĩthika rwĩmbo rũrĩa kĩrĩa maandĩko marĩa maragia ũhoro wa Elijah ũrĩa arehagĩrwo nĩ ihuru rĩ. Nĩ ihuru. Ihu atĩ ona rĩikoroku. Ona rĩikoroku nĩ rĩarehaga nyama. Ĩni, nĩrĩo rĩu. Nĩ ihuru. Ĩĩ. Na tũgatĩĩa Ngai na ndiĩ nĩkĩ gĩtũmĩte ũhoro wa igo. Na nĩ ndĩrathikĩrĩirie, ndĩrathire documentary ya igo ĩ. Ta thiĩ ũmũthĩ ũikare thĩ hwaĩ-inĩ Ĩĩ. You enjoy. Ona ndũngĩboeka. Kĩanjia kĩhĩta thungura, ĩkĩhĩta, no menye ĩiyaga ĩkuaga ĩgakua mwana. Arĩa mehũthĩraga kwĩrorera Nat Geo rĩ, Ehe. ngwĩciria manona. Manona. Ĩĩ. Na nĩkĩo Ngai endaga mũkristo wothe ahane igo. Ndĩkuaga ngoro na ndĩrĩaga gĩko. Oh, yes. Ĩrĩaga kĩndũ fresh. No kĩrĩa kĩmakagia nĩ transition yayo. Ĩĩ. Na korwo Kristo metĩkagĩra gũthiĩ this transition. Ĩĩ. Tondũ ũmenye ĩthiaga mahiga igũrũ, kĩrĩma igũrũ, Ĩĩ. ĩkahũrithia mũkanye thĩ. Ĩ muonere wayo na igũrũ. Ĩĩ. Na na speed yayo. Ĩĩ. Ũraigua kwanja scientists maugaga atĩrĩ, toward the wind ĩthiaga na speed ya 180 150 kilometers per hour. Nĩ nyonaga rĩmwe ũkĩndorera ndege na thimũ Ndĩcirĩtie ndege ndĩrathiĩ nĩ ĩrũgamire ũkanyonia ĩrathiĩ na speed ya 395. Ai, ona nginya matano, nginya matano. Na hĩndĩ ĩyo ndĩona ta ĩrũgamire. So Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Yes. Na nĩ njũĩ mũreyũria nĩkĩ inyuĩ mũtarĩ na ga-star hau mbere ta Joyce Ngugi. Mũngĩrora Joyce Ngugi na ga-star ke hau mbere. Ĩyo nĩ ngoga mũndũ aheagwo atuĩka memba. Koguo we kĩrĩa wĩkĩte ndũĩ ũratuĩka memba, nĩkĩo ũtarĩ na ngoga ĩyo ĩna star. Koguo ũgwĩka atĩa nĩgetha ũgĩe na ngoga ta ĩyo ya Joyce Ngugi? Ũgũthiĩ hau handĩkĩtwo subscribe, wambe ũ subscribe. Ũthiĩ hau ha notification bell, ũ click, ũcoke ũthiĩ ha join, ũingĩre hau ha join nĩgetha ũtuĩke mũmemba. Naomi K nĩ waigua mwĩna Phyllis Kanama na Elizabeth Kariuki ũndũ na Grace Wanjiru. Ũthiĩ hau ha join, ũ click, ũtuĩke either lifetime member, die hard member kana partner. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũtuĩka nĩ wagĩa na ngoga ta ĩyo ĩna Joyce Ngugi. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Thank you kũrĩ amemba almost 12 arĩa marĩkĩtie gũtuĩka amemba. May God bless you so much. Nĩ njũĩ nĩ appreciate tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno nĩ mũrĩ andũ a goro mũno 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 makĩria mũtongoretio nĩ Joyce Ngugi. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Karibu sana mchungaji. Kitengela is a good place. Yes. A nice place. Nĩguo. Kũndũ gũtarĩ mbara, kũndũ gũtarĩ maũndũ maingĩ. Kũndũ kũhoreru. Akwa he mũndũ wendete Gĩtengera nĩ niĩ. Na njigua ndĩna thayũ mũingĩ mũno ndĩ Gĩtengera. Ndika nĩ ũndũ wa nyama. Na ũraugire ũguo Bishop ũmwe aroka aragũra nyũmba hau. Kwanja arokire na bunjo. Aragũra nyũmba na arasettle. And I thank God because God is so gracious and God is so merciful. Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Andũ aitũ a kũrĩa kanitha-inĩ gwitũ online. Ũcio nĩ mawete o mũndũ ena membership card yake ya online. Na ndĩmere Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Na we have that project ĩrĩa twatangathire Sunday. Project ĩyo Ngai amũrathime as you walk with us in that journey. Yes. Ndĩ mũhonoku barũthi na Jesu nĩ mwathani na Ngai witũ agwĩke maũndũ mega na ĩroreri witũ kana mũthikĩrĩria witũ kũrĩa guothe mwarũma. Yes. Jesu witũ amũrathime na mũkinyĩrie ũtugi wa rĩtwa rĩake. Barũthi ũmũthĩ I have a topic. Yes. Na barũthi ũmũthĩ ndotire kĩroto twĩna ngoma. Nginya mũndũ harĩa nĩ hũgũra. Ndotire ako nĩ gũtega aratega andũ. Rĩu ndigĩthire ndaona maũndũ marĩa mothe andĩkĩte. Rĩu mbara itũ na ngoma yuma atĩrĩrĩ. Akwandĩkĩte atĩ nĩ tũrerire andũ ũhoro wa rasta. Na nĩkĩo ũrona nginya borithi thaa ici nĩ ciĩtĩkĩrĩtio gwĩkĩra rasta. Tene nĩ mũborithi na rasta? Ndũngĩonia mũborithi na rasta kana hakĩte ndaĩ. Borithi ciothe cienjagwo njuĩrĩ mũrũtũ kana kĩ. Rĩu nguonaga ngauga atĩrĩrĩ, rĩu ngwĩraga ngũthomithagia andũ ngamera ngomekaga ũũ no no no. Oka njũri who is this? Rĩu mandegire he andũ makwendaga gũthika hau ũguo. But the blood rĩu ngwaragia na thiomi hau. Ndaumĩra. Rĩu makwĩranaga atĩ mũhĩte atanaheana all the secret about us. Because he have given all the secret. Na nĩ atũmĩte andũ aingĩ mũno mũno matũtige. Na maumio thamaki-inĩ witũ. It was something purpose from the beginning. Na ndiĩ na ũru tondũ ona ndĩna cirika makĩrĩ na rasta. No he brother ũrenjire ona itamwĩrĩte na mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa wa kũrĩa na nyũmba. Revelation ĩgũtũma mathiĩ menjete. Imagine ndinera brother ũcio ona ndĩmũhoyagĩra na nĩendete Ngai mũno no nĩ akoragwo na rasta. Rĩu ndwamuonire oka Thursday deliverance service atarĩ ra agĩũka Thursday twarĩkia kũmwĩka deliverance Thursday rĩ kesha agĩũka atarĩ na rasta. Rĩu ndamũria kũrĩ mũtu alikwambia akaniambia bwana I had a conviction. Ona ndigwethaga kĩnyũthi rũcinĩ na nduma. Koguo ndinamwĩra mũtikenje mwenjere rasta. Ndamwĩra kiugo kĩmwĩke huru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na baadaye nĩ tũkwaranĩria macio mangĩ. Barũthi ũmũthĩ twenda kwaria ũhoro wa mystery. Mystery na Gĩkũyũ nĩ kĩ? Nĩ magegania kana nĩ no metwo magegania kana kĩũndũ gĩa kũmakania. Kĩũndũ gĩa kũmakania. Kana nĩ morirũ. Morirũ. Ya kiugo kĩrĩa ngwethaga kĩu nĩ magegania kana morirũ. Morirũ marĩa makana magegania kana morirũ marĩa makoraga mũndũ hĩndĩ ĩyo understand the will of God. Barũthi wa Nyambura reke tũkĩha wa Nyambura ũmũthĩ. Angĩkorwo he kĩbarũa gĩkoragwo na wa Nyambura na gĩkoragwo na barũthi rĩ, nĩ barũthi kũmenya wa Nyambura ũrĩa endaga na ũrĩa atendaga. Na kĩrĩa gĩkoragwo na wa Nyambura nĩ kũmenya kĩrĩa barũthi ta rĩu we rĩ, I know nĩ amenyaga kĩrĩa ũtendaga na kĩrĩa wendaga na nĩ amenyaga iria wendete. Tondũ ndigwĩciria no ũkore akwagĩrĩire gĩtheri kĩa mbembe nyũmũ. Kĩa mbembe nyũmũ na ti kĩu biũ. He kĩrĩa oĩ wendete mũno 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 mũno. Na kĩrĩa endete nĩ kĩa kũrugagĩra tondũ nĩ amenye your will. Yes. Na kĩu nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ matwarane na mũndũ karũgendo. Thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ na thĩinĩ wa ngoro-inĩ ya mũndũ. He mũndũ mũhunjia maranjĩria atĩrĩrĩ, one bishop, ndiendaga kũgweta maguta macio ma igũrũ, nĩndĩmahete gĩtĩo, na aranjĩria atĩrĩrĩ, since mwamenyania na mũndũ ũcio agarũrũkire thura akĩhana mũtungatĩri. Rĩu we atĩ nginya thura waku nĩ wacenjirie, ona mũndũ ũrĩa ũrandĩkire nĩguo aranjĩria, ona mũndũ ũcio arandĩkire nĩ arona tũmaitho twake akona tarĩ tũrarehe magerio rĩ. Nĩ mũndũ ũrarega kuona the glory akamba kuona tũmaitho. Ndaria ũhoro wa mũtungatĩri. So ũndũ ũcio rĩ nĩ kũmenya the will, kĩgeranio kĩrĩa kĩa mũndũ kĩnene mũno, atĩ ko mũndũ no amenye kĩrĩa kĩngĩ mũndũ endaga, andũ matingĩũranagana. Atĩ ko no ũmenye mũndũ ũrĩa endaga na kĩrĩa mũndũ agwĩciragia. Ndarorire ga story kararĩ ka mũthigari ũngĩ ũreyũragire, na rĩki kwĩyũraga rĩ, nĩ kũrathire areyũragire tondũ mũthuri ũrĩa amwĩra, na mũthuri amwĩra nĩ ta mũirĩtu ũrĩa moinagĩra tene etagwo Lucy. Lucy ũcio weitire rĩ, eitire nĩ tondũ wa kĩ? Etwo nĩ mũthuri we kĩ? Barothi nĩkĩ? Etwo nĩ mũthuri we mũmara. Mũmaraya. No amenya wendo wake warĩ hau. Mũthuri we. Tiwe wainaga, nĩ redio yanyu yainaga. Amenya wendo wothe warĩ harĩ mũthuri we. We nĩ tondũ mũthuri ndamenyire will ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa mũtumia wake. Na we kĩrĩa onaga, nĩ onaga mũtumia wake nĩ mwaganu, kana nĩ onaga mũtumia ta atarĩ bata. Hĩndĩ mũtumia ũcio arakuire rĩ, nĩ mũthuri kũmũherithia rĩ, nĩguo mũthuri arerirwo atĩrĩrĩ, na mũtumia waku rĩ nĩ arĩ na gakurubu, na nĩ arĩ na kĩama na kĩ na andũ na andũ. Arakorire mũthuri, mũtumia wake ararĩ na taito ciandĩkĩtwo rĩtwa rĩa mũthuri we, taito 16. Koguo aramũherithia toĩ the will, onaga mũtumia ndendaga kũrũgama nake, na ndamwĩciragia, na ndarĩ na rĩciria igũrũ rĩake. No mũtũrĩre wa mũtumia ũyũ wothe rĩ, wĩha? Wĩhe mũthuri. Na kĩrĩa mũndũ wa Ngai akoragwo na thĩna nakĩo, tondũ ndoĩ the will of God. Tondũ Biblia yugaga atĩrĩrĩ, tamba ũtũthomere thĩinĩ wa Jeremia 1, ũtũrutĩrie mũhari wa 4 because of our time. Jeremia 1 kũrutia mũhari wa 4, nĩgetha mũndũ wa Ngai ũhote gũtaũkwo atĩrĩrĩ, atĩ ũtanaciarwo Ngai nĩ arĩ na will yaku, na Ngai he ũndũ abangĩte, and there was an assignment of God upon your life. Maya mangĩ ũkoranaga namo, maya mangĩ ũtũnganaga namo, ya kwamba kĩrĩa wagĩrĩire, ndwagĩrĩire kwamba gũteng'era kũrĩ anabii a maheni, ndwagĩrĩire gũteng'era gũtua matua moru, wagĩrĩire kwamba kũmenya the will of God upon my life. Jeremia 1. Jeremia 1 kũruta mweri wa 4 na wa 5 na wa 6. Ndũmĩrĩri ya Jehova nĩ yanginyĩrĩire, ngĩrwo atĩrĩrĩ, mbere ya gũkũmba nda-inĩ ya maitũguo rĩ, no ndakũĩ, ona ũtanaciarwo rĩ, nĩ ndakwamũrĩte, nĩ ndagũtuire mũnabii wa kũrathagĩra ndũrĩrĩ. Na niĩ ngĩmũcokeria ngiuga atĩrĩrĩ, hĩ Mwathani Jehova, niĩ ndiũĩ kwaria, niĩ ndĩ o mwana. Nowe Jehova akĩnjĩra atĩrĩrĩ, tiga kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ o mwana, no nginya ũthiĩ kũrĩ mũndũ o wothe ngũgũtũma kũrĩ we, na ũmwĩre ũrĩa wothe ngũgwatha. Ũrĩa wothe ngũgũtũma, na ũrĩa? Jeremia akiuga atĩa? Ndũkanametigĩre, nĩgũkorwo ndĩ hamwe nawe, na nĩngakũhonokia, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Hĩndĩ ĩyo Jehova agĩtambũrũkia guoko, akĩhutia kanua, akĩhutia kanua akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu nĩndekĩra ndũmĩrĩri yakwa kanua gaku. O nĩ ũmũthĩ nĩndagũtua mũnene wa ndũrĩrĩ ona wa mothamaki, nĩgetha ũmunyage na ũmomorage, wanange na ũng'aũranagie, na wakage na ũhandage. Ĩyo nĩyo will ya Ngai, macio mothe maha thutha. Biblia yuga atĩrĩrĩ, Ngai agĩkora Jeremia, na baruthi nyambe njĩre andũ aya atĩrĩrĩ, na nĩ twateithirie andũ hĩndĩ ĩyo tũrarĩ na gũkũ, mũramĩta atĩa? Ruda. Ruda Garden. He mũtumia ũranjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ pastor no eke hũthĩre ciugo ciake, mwarĩ wa ithe witũ Rose, not ũcio wa UK, mwarĩ wa ithe witũ Rose aranjĩrire atĩrĩrĩ, pastor niĩ ndĩ ona ingĩtwo kwa baruthi ngaruta ũira, he ũrimũ ndeheria thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa wa kũmenya atĩrĩrĩ, niĩ ndiroĩ ndĩ wa bata, na kĩũndũ kĩrĩa gĩothe Ngai angereirie ruo-inĩ, nĩ ta mwarĩ wa ithe witũ ũcio wa ambulance. Enda rũgano rũngĩ angĩhe andũ, andũ mamenye ũrĩa mwetaga wa mama nini kwa Citizen, baba ama ba hivyo. He kĩũndũ Ngai angĩkũgeria, no ndarakũgeria tondũ nĩakũmenete, he ũndũ arenda gwĩka nĩgetha kũrutĩra ũira igũrũ rĩa ũndũ ũcio. Tũgĩũka haha thĩinĩ wa Jeremia 1 kũruta mweri wa 4, andũ a Ngai tũcoke Jeremia 1 mweri wa 4. Nĩ ndona Wairimu auga nĩ mũhari wa 10, nĩ mũhari wa 4. Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, nake Jeremia, Ngai akĩra Jeremia, itanokũmba nda ya mamu wanyu nĩ ndakũĩ. Koguo nĩ wombĩtwo na wiru ya Ngai, na he ũndũ Ngai akũmbire gĩtũmi. Barothi mwaki wa cuba ĩno rĩ, ndamĩakire ya cang'a. Ndamĩthondekire ĩkuage cai, na ndamĩthondekire ĩkuage iria kana thubu. No nĩ kũrĩ andũ mamĩhũthagĩra ĩkue iria. We nĩ ngwĩciria nona tũcuba tũrĩa twarĩ twa Eria, twetagwo ndũ? Elianto, ĩĩ, nĩ ma. Elianto. Na tũngĩ etagwo Tritop. Twamĩhũthagĩra gũkua iria. Cuba ĩyo ndĩathondekeirwe. Tritop rĩ, tondũ he Tritop yathiaga ũguo kaũndũ straight. Maita maingĩ nginya nĩyo twathiaga kũgĩra Cuba iria. maguta ma tawa. Ĩgacenjio. Na hau igũrũ ĩgekĩrwo mũcakwe. Ĩgekĩrwo mũcakwe, ĩkeherio gĩkunĩko kĩayo. Noguo nĩguo ndĩrenda kwarĩria andũ a Ngai, atĩ Ngai agĩkũmba mũndũ wa Ngai, akũmbĩte wĩ mũthaka na akiuga you are fearfully and wonderfully made. Na akũmba wĩ fearfully, akiuga we ũyũ barothi agakorwo ena studio yake, na nĩ akaruta wĩra wa mass ministry, na nĩ agateithia andũ aingĩ nginya athiĩ bũrũri wa nanja. Nake Ngoma akarehe kambuni ya gũthondeka maratathi ya printing. No no ũrĩa Ngoma ekaga, cuba ĩno augaga atĩrĩrĩ, yarĩ ya Tritop. No barothi wathiaga kũmĩgũrĩra maguta ma tawa, na ũkamĩehereria glory yayo, ũkamĩkunĩka na mũca. Ũguo nĩguo Akristo aingĩ mahana. Ngai akĩmera thĩinĩ wa Jeremia, aramwĩra before I formed you I knew you. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mamu wanyu atanaciarwo barothi rĩ, warĩ kuo. Na mami wa mami wanyu wa cũcũ wa wagui rĩ, gwatanoka gũkũ thĩ rĩ, you was. Yes. Jesu akĩra ciana cia Isiraeli atĩrĩrĩ, before your father Abraham was, I was. Biblia ĩrauga thĩinĩ wa kĩambĩrĩria Ibrania atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu akĩrutĩra Levi gĩcunjĩ kĩa 10 e maru-inĩ make. No menye Levi arĩ rũciaro rwa kaigana? Rwa kana. Koguo Ngoma nĩyo generation. Nĩ ta ũrĩa ngahunjia rũciũ gwitũ kanitha-inĩ hĩndĩ ya deliverance, ngahunjia ũhoro wa dealing with lineage, a blood lineage. Tondũ thakame barothi harĩa watũkĩirie baba wanyu matũ-rĩ, hau nĩho lineage yaingĩrĩire maroho ma family. Na koguo Ngai akĩũmba mũndũ rĩ, ta rĩu ngirathi ĩno ĩgĩthondekwo rĩ, ndũngiuga atĩ nĩ ũkũmĩcinĩrĩra mũcũrĩ. Ona tũngĩrehwo kangĩ karehagwo haha gakũnyua juice rĩ, nĩ gathaka gũkĩra ici. Tondũ ngirathi ici ciothe nĩ ihanaine nĩ ngirathi, no ĩno ĩna mũcũrĩ no ĩkue maĩ mahiũ. Tũngĩtua gwĩka experiment, ĩno ĩkĩrwo maĩ mahiũ thaa ici ĩgwĩka atĩa? Nĩ gwatũka. Ĩno nĩ gwatũkanga, gwatũkanga na nĩ ngirathi. Na nĩkĩo wonaga Ngoma kĩrĩa endaga, agwĩkĩraga kĩrĩa Ngai atabangire ũkorwo nakĩo, nĩgetha mũtũrĩre waku ũtuĩke useless, na nĩgetha mũtũrĩre waku ũtuĩke tũũ mũtheru. Koguo enda kuga kwĩ mũndũ ũratwĩrorera, na ũrĩa areka tiguo ũguo no kwagĩrĩire. Ũguo tiguo agĩrĩire gũkorwo agĩka. Barothi na ndirauga ihiko itigane, gũkĩrĩ mũndũ wĩna mũndũ na ti mũtumia wake, na ndirauga mũtigane tondũ waingĩrie thĩinĩ wa matua macio watuire. He mũndũ ũrarigire ti thaa ici, he mũndũ ũrarĩra thaa ici, tondũ nĩaingĩrire thĩinĩ wa wrong marriage. Tondũ Ngoma rĩ, No, na ndoi. Ndoi. Atũraga na mahoya. Woi Ngai, na rĩkorwo waheire ng'ombe ya mũndũ, na nĩ ingĩkamaga he iria gũkĩra thimbo ya mũndũ ũyũ ya toro. That is mahoya. Na nĩkĩo waiguire ngĩra gwitũ kanitha atĩrĩrĩ, Sunday ndamahunjagĩria ũhoro wa gũcoka kwa Jesu Kristo. Macokerere Jesu ombĩke thĩinĩ wao, ũhoro wa makanitha 7, the 7 churches. Nginya ndĩrona ta ngwetha andũ makũndĩhagĩra cio ĩngĩ kwa barothi, nyambie kũhunjia rũgendo rwa Bible. No menya ti kũhunjia, nĩ kwambia Genesis to Revelation. Ũbundithie andũ kiugo, tondũ kiugo kĩarĩ kuo, na kiugo kĩarĩ Ngai, na Ngai arĩ kiugo. Atĩ ndoka haha ona ũtarĩ studio thaa 4, ngambia rũgano rwa Bible thaa 4 nginya thaa 5, tũkanyita kĩambĩrĩria, no producer ndĩrĩmwethagĩra fare ya kũinũka. Ngarĩa studio. Tondũ he kĩndũ andũ marenindĩka kũ understand thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. So barothi cuba ĩno ĩgĩakwo yakirwo ya maĩ, ti ya maguta ma tawa na ti ya iria. Ndathire ndĩrahe andũ maĩ mangĩ wahete na cuba ĩno, ndĩramakora ngari-inĩ na kũrĩa gĩcagi. Marĩkia kũnyua rĩ, atumia a gĩcagi na mena maĩ matheru, no marenda maya marenda tũnini tũnini tũnini. Kahĩĩ karainĩkĩrĩria mamu wao akahũra cuba nyingĩ mũno cia mũtwe, no anyuĩra maĩ makwa ma cuba. Na gwitũ kwĩna maĩ matheru ma Aberdare. Kahĩĩ karaya karahihinya cuba, nyina arakagũtha cuba ingĩ 2 cia mũtwe, no athũkie cuba ya iria. No mũthondeki wa cuba ĩno rĩ, akĩte ya kĩ? Ya maĩ. Ya maĩ. Koguo barothi Ngai agĩkũmba rĩ, he ũrĩa akũmbĩire. He ũrĩa afashionire mũtũrĩre waku. He ũrĩa akwaya, he wired you with your destiny. Nĩ ta mũtungatĩri ũmwe wĩtagwo Apostle Kimani akĩruta wĩra wa borithi rĩ, Ngai onaga wetereirwo nĩ nations. Nĩ ta archbishop agĩka biacara iria arutaga, Ngai onaga kĩ niĩ ũtũo ngwĩtĩire. Na nĩ haha nĩho andũ aingĩ mena mbara na Ngai, na haha nĩho andũ aingĩ mararũa na Ngai. Na nĩkĩo ũrona we rĩ, nginya ũrakinya handũ waiywo indo ciaku cia wĩra rĩ, ũkaga kwaria karigwo kana ũthi borithi, ũgathi borithi na borithi igakwĩra tũgwĩciria ũndũ ũcio, ũgacoka ũkauga ningĩ ona mũndũ ũcio rĩ, anga no ndĩmũgũrĩre ranji. Tondũ Ngai nĩ ageraga njĩra nyingĩ agĩgũcokia to the mandate. Ngwĩci nĩwonaga cuba ici ikĩrogotwo igĩthiĩ kĩndũ gĩtagwo recycling. Recycling nĩgetha cuba ĩno ĩcoke ũũ, there is a process. Na andũ aingĩ matiũĩ process ĩrĩa Ngai amageragĩria nĩgetha maingĩre to the will of God. Ngai ona nĩ mehera the will of God, Ngai ona nĩ mehera to the purpose of God. Ngai ona matiraruta wĩra, andũ aya ndamatuire makuage maĩ na rĩu marakua iria, marakua maguta ma tawa. Ũreciria nĩ ahunjia igana kĩmera kĩrĩa tũrathiĩ kũingĩra, Ngai akũgereria ahunjia wilderness, tondũ ahunjia nĩ maregire kũingĩra thĩinĩ wa wĩra ũrĩa Ngai ona aini. Nĩwona aini na anabii na ahunjia, kwanja mũnabii wothe ũraratha ũrĩa Ngai atamwĩrire, ũraratha na kĩmera kwaiywo mbũri ũgateng'era, gwacinwo ũgateng'era, gwekwo maandamano ũgateng'era, gwekwo ndũna ũgateng'era. Mũndũ wa Ngai amba ũcokerere Ngai atanagũkinyia process ya gũkũ mũndũ once again. Mũhunjia waiguire ũkĩhunjia ũhoro wa magongona, ũkĩeherera gũtwara andũ matu-inĩ, ũkĩambia kũbundithia andũ ũhoro wa magongona. Rĩu nginya ũmeraga nyenje, it is a new season. Amba ũcokerere Ngai, Ngai atanadiru nawe, tondũ akinya nĩ gũkũ recycle. It is a process of painful story. Na nĩkĩo wona barũthi thaa ici ingiuga kanitha ndikũhunjia ũthingu na ũtheru, kanitha gwitũ tũngĩtua atĩ nĩkuo tũrekĩra branding ya kwendagia mĩgũnda harĩa kĩgongona-inĩ, atĩ ndahunjia nini ũkarũgama hau ũkauga barũthi wa thayũ ngĩendia kũrĩa kũretwo Bethel kĩgongona igũrũ ũkũhiũrwo. Ndanĩ ndamwĩra purpose ku understand the will of God thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Barũthi Biblia Jeremia arerwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ, before I formed you, before I formed you, I knew you. Na nĩ ndĩrenda gũ caution every church, every minister of the gospel, every man and every woman and every young man. Tondũ Biblia yuga before I formed you, I knew you. Ti hĩndĩ Ngai ambia gwĩciria nĩ egũgũtua mũhunjia. Nona hĩndĩ ĩyo mwetaga Reverend Victor Gakware, Ngai nĩoĩ he is a reverend. Nĩekũgeithia. Nĩangeithia? Hey. Sorry, nĩ tũkĩmũgwetire ne mĩtambo-inĩ. Mũkĩmwĩtaga Kware, Eh. Ngai arona South Africa. Eh. Ngai arona arathire South Africa mbere yaku wĩna thuti na tai. Ndakwĩra. Kwanja hĩndĩ ya visa tiga rĩu ireherio. Tiga hĩndĩ ĩrĩa eheririo, hĩndĩ ya visa. Tondũ Biblia yuga before I formed you. Eh. Atĩ ona mũngĩgeria kũhingĩrĩria mũndũ ta ndeithia producer na cuberi. Ũndeithie na tondũ cuberi ĩngĩ yagĩthire ũguo na maĩ mahiũ. Bwana apokee sifa sana. Producer ndeithie nayo ndũkamake gũkũ twĩ studio twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Hallelujah. Nona cuba ĩno barũthi yandĩkĩtwo kĩ? Eh. Ngwĩciria ona yandĩkĩtwo kĩ? Yandĩkĩtwo Barũthi TV. Cuba ĩno yandĩkĩtwo Barũthi TV. Eh. Ĩna brand ya Barũthi TV. Atĩ ũngĩgeria kweheria brand ĩno rĩ, no ũkũrũrire cuba ĩno. Yes. No ũmĩtere ĩtagwo atĩa? Face yayo kana beauty yayo kana glory yayo. No ũmĩrutĩre wĩra mũnene nĩgetha ũmĩkĩre brand ĩngĩ. So the same mũkristo wothe wĩna brand ya Ngai angĩgeria gwetha maũndũ na kũrĩ andũ methaga pressure Yeah. of this world akehera to the purpose of God. Na nĩ andũ aingĩ moreire njĩra-inĩ cia Ngai. Haha nĩ andũ aingĩ Ngai ena ruo nĩ tondũ wa kanitha. Nĩguo. Na nĩ andũ maroria atĩrĩrĩ, kaĩ kũrĩ andũ Ngai endete? But Biblia yuga I the Lord love Jacob and I hate who? Esau. Ũguo nĩguo Ngai augire. I hate Esau and I love Jacob. Na ũyũ ũrerwo nĩ tondũ wa rĩrĩ, from the beginning nĩ awayarĩtwo na destiny yake. Na so mũndũ wa Ngai angĩkũhe kĩndũ kĩmwe tũrenda kũmenya, barũthi ta tũhumbũragĩria thĩinĩ wa Mathayo ithano, sorry, ithathatũ kũrutia mweri wa nĩ ithano kana nĩ ithathatũ, reke ngũrorere nĩgetha andũ a Ngai mambe mahete kũmenya Nĩ ha tuorĩire makinya na nĩho ũgwati ũrĩire nĩgetha ciama na morirũ itwarane na andũ a Ngai nĩgetha riri wa Ngai wonekane thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Is it chapter 6? Yeah, nĩ chapter 6. Ta tũthomere chapter 6 kũrutia mwari wa kenda. Mathayo chapter 6 from verse 9. Matthew chapter 6 from verse 9. Nĩ ũndũ ũcio mwagĩrĩirwo nĩ kũhoyaga atĩrĩrĩ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. How to? Ũrĩa wendete we, thy will be done here on earth as it is done in heaven. Done in heaven. Rĩu wagĩrĩire kwĩyũria atĩrĩrĩ, tondũ o kĩambĩrĩria ũtanombwo thĩ ĩno rĩ, tondũ Ngai ti kũngecia ngecagi mũndũ akũmbwo atĩa? Ngai ti kũngecia ngecagi, na nĩho ngwĩraga ona angĩkorwo nĩ kũrĩpwo warĩpirwo, na nĩho nderia andũ mwana ũngĩ nĩ ciana ndeherai. Me I need children. Endia kũnikana ndeadoptire gathikũ. Ndĩna kahĩ ũkĩnjĩraga atĩ anga kĩ ndĩna kahĩ gathikũ. Ndĩna kahĩ kena kĩndũ rĩu tondũ tũgĩkoya karĩ na ngwĩci nĩ kũngeci twangecire kena kĩndũ wiki ithatũ. And after that from there ngeci kena kĩndũ mweri ũmwe na nuthu kana mĩeri ĩrĩ. I'm a baby boy. Tondũ mwana ũcio ena destiny na mwana ũcio ena rũciũ rwake na mwana ũcio no nyende gũkwĩra barũthi ũngĩrora andũ anene mũno kana atangathi kana andũ merĩtwo anene rĩ aingĩ nĩ arĩa rĩtwa rĩa mũico rĩ nĩ rĩa mamu wao. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wanoti ũcio ũndũ ũcio. Andũ aingĩ me marĩtwa manene Kamau wa Wanjirũ, Ng'ania wa Ng'ania, those ones wa Nyathĩra wa Nyambura wa kĩ, all those ones tondũ o mũndũ nĩ wa Ngai nĩendaga kũmonia I'm the father to everyone. Na nĩ niĩ bangaga mũndũ agaciarwo rĩ agakuĩra kũ agatũra kũ. In the book of Acts, Acts chapter 17 from verse 26. Acts 17:26 yuga atĩrĩrĩ nĩ niĩ Ngai nditamainaga ũgaciarwo rĩ koguo ona angĩkorwo mamu wanyu nĩ kũrĩpwo arĩpirwo ona angĩkorwo wathire karĩ ga ũtukũ ũmwe ũrĩa mugaga warĩ ũtukũ ũmwe atĩ Ngai heaven is so detailed. Ngai nĩwe mũndũ agaciarwo rĩ agatũra kũ agakuĩra kũ. Na nĩho ndikuga Reverend Victor e mĩtambo-inĩ tondũ ndikĩrĩ na kĩndũ gĩa kũrora ũmũthĩ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ makĩmwĩta karĩtwa kau mamwĩtire gakwarĩa ngagatũ rĩ we Ngai nĩ abaconete ũyũ mwana agĩciarwo nĩ agathiĩ South Africa nĩ akaheo visa ya gũthiĩ mũrĩmo nĩ akagĩa maũndũ macio mothe na nĩ agaitĩrĩrio maguta mwana mũnini ũyũ. Inyuĩ mũkiugaga nĩ mwana Jeremia aitĩrĩirie mwana no Ngai akĩra Jeremia before I formed you I knew you. Barũthi mũthondeki wa cuba ĩno ndathondekire akĩambia kũngeci atĩ kana ĩrĩkuaga maguta ma tawa he purpose atĩ ĩno ĩrĩkuaga maĩ na nĩkĩo amĩkĩrire mũnyonyi wĩha mũnyonyi ũcio ahingũrĩra Atĩrĩrĩ nĩkĩo amĩkĩrire mũnyonyi ũgakorwo producer mũgima ena mũnyonyi e serious ahingĩte maitho ũreciria nĩ kũmeditate ũhoro wa matu-inĩ no nĩ cama wa maĩ tondũ hatirĩ cai mũhiũ. So Ngai agĩkũmba rĩ nĩgetha ũgĩe na glory ĩno rĩ rĩu ĩno nĩyo tũreta mystery magegania ma Ngai ũguo akũmbire akũmbirie akũĩ either nĩ wathomire kana ndwathomire tondũ Ngai nĩarekagĩrĩria grace ya kĩrĩa we eĩtĩire. Barũthi ti gĩthomo gĩaku gĩgũkinyĩtie haha tondũ ndigũcihe andũ twarĩte maratathi ũka apply kwa Barũthi TV kahe andũ atwarire maratathi ũkĩ apply kwa Barũthi TV. Sha, it is a grace of God because from the beginning Ngai nĩakũhaĩte na destiny yaku. Ũgĩciarwo kũrĩa kwanyu ũkĩrerwo na thĩna ũkĩendia matumbĩ ũkĩendia mĩnyore ya nylon you are wired with your destiny. Kĩrĩa wekĩte nĩ njĩra wahĩtĩtie ũgate mahinda maingĩ no ũkaruta wĩra wa ũkombo no nĩ wagĩtigirwo na kothi ya kũruta matumbĩ no nĩ wĩra wa ũkombo atĩ rĩu Ngai nĩakũheire wabici ĩrĩa wĩtaga wabici yaku because you are wired with your destiny. Akĩrĩa andũ aingĩ mararĩra tondũ thĩinĩ wa relationship ĩrĩa me thĩinĩ wayo karĩ gĩtũngũrũ wahikirie mũndũ wa Ngai kana woyanire nakĩo gĩtũraga kĩrĩtũmaga ũrĩre ũtukũ na mũthenya na kũrĩ andũ marenda mũndũ magũtiritĩra ika queen kũrĩ andũ magũgũtiritĩra ika mfalme nawe nginya ũrĩithie mũthuri. Hapana niĩ kwanja ndĩ mũirĩtu mũthuri akĩona kĩndũ gĩakwa nĩakũthenya bwana siwe sana. Aca ndingĩrĩmĩra relationship na mbeca ti mũndũrũme. What is the responsibility of the man? Kwenda Mũndũrũme ndwambĩtwo na kwenda. Mũndũrũme ona ngari ĩngĩkinya mũndũ haha akwamba kũũria kana nĩ arutwo rangi aracoke arore mũndũ ũcio wĩ rungu. Ona ĩngĩgũthwo ona ngwĩciria nĩonire ĩngĩ mũkũrinũ ũrakĩraga bara ũru na boda boda noa yagũthwo handũ amoe thĩ rĩ arambia gũthiĩ kũrora mbere kana nĩeka atĩ. Na nĩkĩo mũndũrũme aheirwo watho nĩ Ngai wa kwenda. Na nĩkĩo ona mũndũrũme nĩoyaga airĩtu 10 makĩhena magĩciria nginya mendete gũtirĩ. Mũndũrũme ndwambĩtwo kwenda. Nĩkĩo Ngai amwĩrie enda mũtumia ũcio waku ta ũrĩa Jesu endete kanitha. Nake mũtumia ndwambĩtwo na submission. Koguo hĩndĩ ciothe mũtumia akombetetaga to come over a man. So icio nĩ indo igĩrĩ. Nĩkĩo Ngai eria mũtumia submit yourself to your husband. Ta ũrĩa enyihĩri kanitha. Tondũ mũtumia atangĩticwo na kanitha ndangĩnyihia. Nake mũthuri atangĩticwo na Kristo ndangĩenda mũtumia. Nĩkĩo wonaga mathiĩte barũthi na Wanyambura no nĩ ũndũ wa barũthi wa Malaysia. Mathiĩte harĩa TRM gũkahĩtũka mũndũ. Ũkona nĩ ehũgũrire akaringithania gakere gake na ka Wanyambura ti ũhoro. Na mũtumia Wanyambura akanyita andũ ehũgũra no ndangĩtua heo kĩndũ ona. Ũkaigua akwanina thikũ cigana na agakorora acoka agakwĩra atĩrĩ ũngĩenda njĩkĩrage nguo ĩrĩkũ. Waigua akĩkwĩra nguo ya ndoro niĩ wehũgũra no ndiakiuga wende uga barũthi wa kĩroho. Yeah. Na so nĩ jukumu ya mũtumia kwĩnyihia nginya wĩiye ngoro ya mũthuri. No tũtinagĩũka ũhoro wa family. Kĩrĩa kĩngĩtũma mũthuri akindĩrie gwaku nĩ kĩndũ gĩtagwo submission. Na nĩkĩo wonaga mũthuri nĩaumaga Membre kana akauma Sosioni kana akauma Biafra kana akauma kũrĩa kũngĩ guothe agathiĩ gũikara Majengo. Majengo kũrĩa kwĩna ciana 16 na gwake atigire 2. Gwake agĩtiga 200 nĩ akũrumana kũrĩa aroria babe nĩ ngũtũma mbeca ingĩ no icio nyuma nacio thaa ici. Tondũ gũkũ nĩ aronia submission tondũ mũthuri oĩ submission nĩ warutagwo igoti-inĩ ha mũrango-inĩ no tũtiuma cia family nĩ tũkaingĩra cia family hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ ngamarehera Wangaroia nĩgetha mabundithie ũhoro wa family. Na haha nĩho ngwenda kũmwĩra andũ a Ngai atĩ he kĩndũ wagĩrĩire kũmenya. You are wired with your destiny. Nake ngoma tondũ nĩ kũiyaiyaga. Jesu akĩra arutwo ake rĩrĩa mwahoya hoyai ũũ, thy will be done here on earth as it in heaven. No ũndũ wothe wagĩrĩire kwĩyũria atĩrĩrĩ, whatever I'm doing, is it the will of God? Mwarĩ wa ithe witũ ũmwe arokire gwitũ kanitha-inĩ na ararĩ saruni na thaa ici e US etagwo Elizabeth na arĩ mũcirika gwitũ kanitha-inĩ. Nĩwe warutire wĩra, nĩ arutire wĩra na kĩbũi tũgĩthamia kanitha hau rũgongo na nginya ndarĩ na qualification cia gũthiĩ America. But when I told him ya kwamba it is all about this, athiĩ embassy akĩnjia pastor document iria metia ndingĩona. Ngĩmwĩra that is all about you, but there is a voice about God. Angĩkorwo Ngai ndaugire wĩ America, we ũrie kana wĩ mĩrũ-inĩ ya Ngai. So kũrĩ andũ matũraga mwarĩ wa ithe witũ ũngĩ wĩtagwo Ann aratũrĩte wĩra wa ũkombo. Ndĩramwĩra mwarĩ wa ithe witũ amba ũikare thĩ wĩĩte mũcemanio, ndigũkũhoera rĩngĩ. Ndĩrenda wambe wĩĩte mũcemanio ũrie Ngai atĩrĩrĩ, God, what is your assignment? What is your purpose upon my life? Wani njombeire kĩ? Na nĩgetha menye ũrĩa Ngai wendaga. Na nĩgetha Ngai menye njĩra ciakwa nawe harĩa ciumĩranĩire. Gũkĩrĩ mũndũ wainire tondũ ũrĩa ũngĩ nĩaina. Na we ndarĩ mũini. Karĩ kĩ gĩtũmaga aini a Kenya mariganĩre? Tondũ waigua ũyũ nĩaina, aina kamũrangi kagondoku nawe wahiũka. Waigua nĩ ndaina rwĩmbo rwa toci ya Ngai. Waigua tondũ nĩ ndauga toci ya Ngai rĩ, nawe ũkauga ndangĩraugire toci angĩraugire riũa. Ũkaingĩra narĩo riũa rĩa Ngai nĩ rĩaraga ĩ. So is it a will of God? Tondũ cuba ĩno no ĩhũthĩrwo kĩndũ gĩothe. Koguo mũndũ ũyũ no ahunjie, mũndũ ũyũ no aine, mũndũ ũyũ no ahoithie. Ndĩerie andũ gwitũ kanitha-inĩ atĩrĩrĩ, anabii othe a maheni rĩ makorwo maumĩte thĩinĩ wa foreign angels. Biblia yauga thĩinĩ wa Timotheo atĩ kĩndũ gĩothe kĩngĩtheria no kĩhokerwo wĩra ũrĩa mwega. Nĩguo Biblia yugĩte thĩinĩ wa Timotheo. Yugĩte atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa nyũmba nene rĩ kwĩna indo cia gũtĩĩka na ingĩ itarĩ cia gũtĩĩka. No kĩndũ gĩothe kĩngĩtheria rĩ no kĩhũthĩke wĩra ũrĩa mwega thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Nĩ ngenagio barũthi nĩ tissue. Tissue ĩkĩrĩte limousine. Tondũ limousine kana Prado kana V8. V8 ĩyo ĩkue mũndũ no ĩtwarirwo. No kĩrĩa tissue nĩ ũĩ wĩra wayo. No mĩkora kwa president ũkamĩkora kwa mũthĩni. Tondũ nĩ ũĩ wĩra ũrĩa ĩrutaga na wĩra ũcio ĩrutaga yeyendeire. Tondũ wĩra ũcio nĩguo yetĩirwo. Na nĩ yamenyire calling yayo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yayo. Mũndũ wa Ngai Handũ ndĩrenda gũkwĩra nĩkĩ kĩngĩrehe magegania ma Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Number one is to understand the will of God upon your life. Mũndũ wa Ngai, tiga gũte mahinda rĩngĩ, tiga kũnyarirĩka rĩngĩ, tiga kũhũthĩka rĩngĩ, tiga kũmeneka rĩngĩ. He testimony ndĩrendaga gũgũtũmĩra ya mũirĩtu, anga nĩ ndagũtũmĩire ya mũirĩtu ũrauga atĩ ũrĩa athũkangirio, etirwo mũthuri ũmwe agĩtwarwo rumu, arĩkia akĩmũrĩhia 4,000, akĩmũnengera 4,000, hagĩũka akĩhũra thimũ akĩmũrĩka harĩ ũndũ ũreta, akĩmwĩra aca. O hĩndĩ akĩona arũme erĩ maingĩra, makĩmũthũkia nginya njĩra ya kĩoro, makĩmũthũkia njĩra ciothe. No mũndũ ũcio ũngĩmũthikĩrĩria ũguo rĩ, you see there is a face of God. Nĩ watwereire testimony ya Sami, Sami Gĩkeno. It is a real story for this tunaongea from the beginning ati mũndũ ũyũ Ngai amũmbĩte, you are the last we message yangu ya matukũ ma mũico nĩ ũkaharĩria kanitha, no magongona makwao rĩ makauga cuba ĩno rĩ no ĩkĩrwo mathugumo, cuba ĩno no ĩkĩrwo iria, cuba ĩno no tũmĩeherie the original purpose. Na baruthi ndoka kwĩra andũ aya Ngai nĩgetha Ngai ahote gũtwarana nao, nĩgetha Ngai ũmagaranie nao, nĩgetha Ngai amakinyie kũrĩa mendaga, nĩgetha megwatĩre maratathi mao. Baruthi, okay, message ĩno ndamĩgweta nĩ ngũhĩnga andũ aingĩ, no to nginya ũhikio nĩ mũndũ atĩ nĩgetha ũgĩe document. Yeah, yangĩkorwo wabangĩirwo ũkahikio nĩ baruthi kana Pastor Ngaruiya na nĩ ũthire woya mũndũ ũngĩ na kũrĩa wona maratathi baadaye mwatigana, no mĩaka ndĩna gĩgweta wĩna 47, from there you arrive na mũnyite na gĩtĩo tondũ nĩ njũĩ ĩyo nĩyo shortcut nene ya kũgĩa maratathi kũrĩa gwitũ nja wa bũrũri. But is it the will of God? Nĩ gũkweheria to the original purpose of God. Nĩkĩ gĩtũmĩte andũ makorwo matarĩ na irathimo cia Ngai? Nĩkĩ gĩtũmaga baruthi rĩrĩa warĩ Kĩgoco FM na rĩrĩa wathiaga kũrĩa Bahasha na rĩrĩa wathiaga ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo atĩa, tiga Inooro, ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo atĩa? Mũrori. Mũrori. Nginya wamĩta mũrori gũtirĩ mũrori waumaga, wathiaga na mathĩna. No rĩrĩa ũratuire matua na ũkĩnjĩra kiugo gĩkĩ twĩ S3 Garden, ũkĩnjĩra pastor ya kwamba Pastor Ngaruiya, I remember waikarire ũguo na warĩ na homa njũru mũno, watharũkĩirio mahuti marĩ marũrũ mũno, no ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ, pastor, tondũ twahunjagĩria nja na nĩ kwaura kwĩ rĩmwe twaingatagwo nĩ mbura nja, ũkona ũririkane. Hĩndĩ twathuthuagĩrwo nja na hĩndĩ woyaga na thimũ kwanja mũthenya ũcio nĩ ndirikangia wambaga gũtiga thimũ ũgathiĩ gwathimũrĩrwo kũrĩa ũkora andũ matikaiguĩre mũndũ ũrathimũra, na ndwendaga gũka mĩtambo-inĩ, wendaga gũikara behind the scene. But ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndaheo mĩeri 2 ndĩcirie. I remember one day ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ, twatigana nawe haha rĩ, ndeta mbũ ciakwa kũ TRM, ndathi kũmwĩra ona mĩeri ĩyo 2 tondũ nĩakugĩte nĩakũndehe ika ndĩrenda kũingĩra to the original purpose of God nĩgetha menye na mũbango wa Ngai. Nĩguo wanjĩrire nĩwona nyũmba, ũkĩnjĩra nyũmba nĩyambi kũrutĩrwo wĩra ũkahora na ũkĩnyonia mbica. Waingĩra the original purpose of God thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩ, waingĩra thĩinĩ wa purpose na nĩwangeithio nĩ mama Koi wa kũrĩa Rumi. Ndagitheka mũno. Waingĩra thĩinĩ wa purpose ya Ngai rĩ, ngwĩciria irathimo ũthiũ wa Ngai no he hĩndĩ ũtararĩ na ũthiũ wa Ngai, tũbica tũngĩ ũtwĩkĩragĩra wĩna mĩwani, mĩwani nene gũgũkĩra tondũ ndũrĩ the original purpose of God. Waingĩra thĩinĩ wa original purpose ya Ngai rĩ, onokorwo nĩ twakũhũthĩria ũru, ũgatwakĩra nyũmba tũtirĩ na wĩra waku, ũgatũteithia ũũ tũtirĩ na wĩra waku, but this was original purpose of God. Ĩragũtegeria, ĩragũkinyia kĩrathimo-inĩ gĩaku. Rĩu ũratwĩra ũrarĩma waru mũgũnda-inĩ wa Wakwa. Na kwanyu kwĩna rũhiũ rwa igoti. Ndĩrenda gũkuonia ũngĩingĩra the mystery magegania waingĩra thĩinĩ wa kusudio ma Ngai atĩ irathimo cia Ngai nĩ cioka, njĩra cia Ngai nĩ cioka, ũtugi wa Ngai nĩ woka. He mũhunjia ũrakorire gakari karĩa athiaga nako kanini, nĩ wakona mũthuri ũcio nginya araingĩrire aranjĩra nĩ akorwo advocate anjia pastor, angĩkorwo Ngai nĩ arathima mũndũ ũũ na kwanyu nĩ inyuĩ mwarĩ kĩonereria gĩa thĩna. Nĩguo aranjĩrire atĩ twarĩ kĩonereria gĩa thĩna, nginya ndĩramũhe 4,000 nĩgetha one tũtirĩ athĩni. Bwana apokee sifa. Tondũ iria ndĩrarutire moko ndĩrona nĩ 4,000, ndauga ndigũcokia, ndĩramũnengera. Na nĩ ndakwĩra mũndũ wa Ngai, andũ a Ngai, kĩrĩa tũrabatarani, imagine warĩ wa thamana ta cuba ĩno, wakuagwo na ture ta ngirathi ĩno, tanengereri cuba ĩrĩa ĩtarĩ maĩ, mũndũ wa Ngai, nĩgetha wone atĩrĩrĩ atĩ cuba ĩno ĩrakuo na thogora wayo. Baruthi, ũngĩingĩra thĩinĩ, he mũirĩtu ũreka ũhiki gwitũ mweri 22, that lady Okay, it is a living testimony. Korwo nĩ andũ moragio rĩu nĩ ndĩraigua wandugu kanitha-inĩ makiuga na pastor menye niĩ ndendaga kũmũria ũrenda kũmũria na nĩoririo na atũrĩte kanitha-inĩ andũ amũririe tondũ niĩ njũragia kĩũria kĩega mũno niĩ ndikũririkana he mũndũ ũrenda kũrũgamia ũhiki njũragia kwĩna caitani kana ngoma ũngiuga tondũ rĩu rĩ barũthi ngoma ngĩkĩhũthĩka tiga kũria atĩrĩ haha he mũndũ ũngĩrũgamia ũhiki ũrie kana gwĩ caitani kana ngoma thĩinĩ wa kanitha ũyũ ũngiuga ũhiki ũyũ ndũkanyitithanie na nĩ ndakwĩra mũndũ wa Ngai he kĩndũ kĩmwe ũrabatarania cuba ĩno yarogotwo harĩa thĩ barũthi okorwo nĩ wacũthĩrĩria tondũ ndĩrĩ na kĩndũ thĩinĩ ndĩrĩ na kĩrĩa yetĩirwo ndĩrĩ purpose-inĩ na wamĩhutia ĩno no ngĩhihinya ona ũngĩmĩringa ndĩrĩ inegene ĩkirĩte ki no mũndũ ũtarĩ na purpose yake ateaga shape o rũcinĩ agera mathĩna-inĩ agera ruo-inĩ agate shape agate riri wake acoka akeheria rĩmbo ya Ngai thĩinĩ wake agatigwo kanyamũ kangĩthugumĩrwo nĩ ihĩ kana gekĩrwo gĩko gĩothe thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. The purpose nĩyo ĩtũmaga ũgĩe glory ũikare na shape yothe. The purpose nĩyo ĩtũmaga ũtĩo nĩyo ĩtũmĩte barũthi kũingĩra thĩinĩ wa wiru ya Ngai nĩyo ĩtũmĩte ũkinye hau ũkinyĩte. Ti ũhoro wa maũndũ maya tũrateng'erera atĩ pastor no ũka ũnjĩre no ũndogete ngakwĩra thiĩte nginya kwanyu Mũrang'a ngarũga kahaici ka ngiri na kena irigũ nĩko gũtarĩ irigũ Mũrang'a ona plot ĩrĩa yagũrirwo iyo. But now you are not working about the will of God, but you are working nĩ wate glory nĩ wacenjerio rĩtwa nĩ wacenjerio mũtũrĩre nĩ wacenjerio gĩkeno ũgate shape yaku ũgate riri waku ũgatuĩka kĩndũ hatarĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũyũ nĩ mũirĩtu warĩ na destiny nene, ũyũ nĩ mũhunjia warĩ na destiny nene, ũyũ nĩ mwanake warĩ na destiny nene mũno akĩruse the will of God na ngoma kĩrĩa endaga nĩ ate kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake nĩ eherie wiru ya Ngai. He irathimo ciũkaga irathimo cia ruo, he kĩrathimo gĩũkaga kĩa maithori, he kĩrathimo gĩũkaga gĩa kĩeha, he kĩrathimo gĩũkaga kĩa ruo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Barũthi ndĩna mũirĩtu ndĩreka deliverance kanitha gwitũ na nĩ ndĩrakena mũno tondũ he mũirĩtu wa gwitũ kanitha ũndiraga na andũ a HIV na ndahithaga wĩtagwo Wairimu na ndĩramũnengera mũirĩtu ũcio. Mũirĩtu ũcio onire agĩũka agĩkuona Prado akĩrwo no tũthiĩ tũrare handũ nĩ ngakwandĩkithia wĩra rũciũ. Magĩthiĩ rũcinĩ na mũndũ ũcio na ndigũkwĩra nĩkũ tondũ nĩ mũkawa ũĩkaine. Marĩkia gũkoma rũcinĩ gĩtonga gĩkĩmwĩra nĩ gĩetwo nĩ president thaa 8 cia ũtukũ akĩmũtigĩra 50,000 50,000. Mũirĩtu ũcio nginya agĩcenjia thimũ amwandĩkĩire bebi nyingĩ mũno. You are my pancreas, you are my wariogo, you are my higos, you are my whatever. I have never seen a man like you. Whatever you need from me, I will give it to you. Akĩmũhũrĩra thimũ rũcinĩ kũmũria nĩ ũrĩkirie mũcemanio wa president, no contacts. Akĩgeria kũhũra hatirĩ thimũ ĩraingĩra ĩragũtha call end. Akĩmĩetha akĩmĩetha agĩetha namba ĩngĩ tondũ ndendaga kũhe airĩtu arata ake matikamũtunye sponsor. Ahoya after 7 days amwĩrire atĩrĩrĩ, the money that I gave you, I know it is capable for you ya kũhota gũthiaga kũgĩra ndawa cia HIV. Akĩmũria what? Na thimũ ĩkĩrengwo. Mwarĩ wa ithe witũ akĩambia kũhĩnjĩra hau agĩthiĩ akĩrina mĩeri 3 mĩeri 4 tondũ ndetĩkagia gĩthiĩ gĩthiĩ gĩkora ena HIV. He kĩrathimo gĩkweheragia the will ya Ngai. Barũthi Kĩgoco FM na ndiauga nĩ njũru na mũrũri na bahasha na wĩra ũrĩa warutaga taũni, that was not the will of God. Warĩ ngombo tondũ nginya ngathĩti ĩtio wegũragĩra na wĩ mwandĩkwo nginya kambuni ndĩrahota kũgũra ngathĩti cia kũmũramũra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na nĩ andũ aingĩ mateagĩra kĩndũ gĩtagwo glory. Ũyũ nĩ mũirĩtu, ũyũ nĩ mũhunjia ũngĩ na kanitha nene, ũyũ nĩ mũhunjia wĩna riri no nyone ũkona kachupa ingine. Ũyũ nĩ mũhunjia tondũ ahanaga ũũ arĩ thĩinĩ wa wiru ya Ngai akĩhĩngĩca tondũ nĩarenda gũtonga na ihenya tondũ nĩarenda kũtherema na ihenya. Thaa ici tũtirĩ na bata na matu-inĩ, thaa ici twĩna bata na congregation. Bwana asifiwe sana barũthi. Amen. Sunday gwaku kwarĩ na andũ aigana? Gwakwa kwarĩ na andũ 1,000. Yani gũtirĩ mũndũ wahonokire gũtirĩ ũrathire matu-inĩ. But that is things tũkĩhera the will of God na nĩkĩo irathimo ciagire na nĩkĩo maguta ma Ngai magire. Barũthi kĩrĩa gĩtũmaga tũkwende na tũgakwĩhoka nĩ wiru ya Ngai ĩrĩa ĩ thĩinĩ waku, nĩ kũingĩra thĩinĩ wa wiru ya Ngai. Mũirĩtu ũgĩaga na glory, ũgĩaga na riri, ũgĩaga na gĩkeno, ũgĩaga na thayũ nĩ tondũ wa will ya Ngai ĩrĩa ĩ thĩinĩ waku. Tondũ hau nĩho Ngai arekagĩrĩria maguta, hau nĩho Ngai arekagĩrĩria gĩkeno, hau nĩho Ngai arekagĩrĩria thayũ. Cuba ĩno tũkĩmĩoya ĩkũhanaga ĩno, this one, na yuma nginya na brother, a pastor, a bishop, a reverend, a beautiful, a bacon, a doctor, a nurse, producer. Lakini there is a time you find a producer like this. He was like this, but now he look like this. And here I urge you, brethren, kiria kiratũma cuba ĩno ĩrutwo na gũkũ rungu rĩ, na harĩa he dustbin tondũ nĩho yarutwo rĩ, tondũ ndĩrĩ na wheel kĩrĩa yabangĩirwo ĩkorwo nakĩo. Cuba ĩno yathondekeirwo maĩ, yathire maĩ rĩ, barothi rĩ, yarutwo harĩa dustbin-inĩ. Yarĩkia gwĩkwo ũguo yahũthĩrwo ũru rĩ, yacenjerio purpose, ĩtuĩkaga kĩndũ useless. And I pray for you, my sister and my brother, you never be a useless in your life. And I commission you today, you must go to the original purpose of God upon your life. I'm here to restore you tonight. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ndoka gũgũcokia to the original purpose. Ũkue riri wa Ngai, ũkue maguta ma Ngai, ũhotani wonekane. Barothi, maguta riri wa Ngai wacoka thĩinĩ waku, ũgeka ũhiki wa kanitha. No warega, ndikwaria mũno, ndikarurumũkia ironda cia andũ ici, mũtikanjehererie nĩ ihunjio ciakwa, tondũ ĩno nĩyo mĩtũrĩre ya Kristo. Hĩndĩ ĩyo ĩno ĩkũrehagwo haha ĩrehirwo nĩ ture nĩ secretary na amĩigĩrĩra ebacĩrĩire mũno, no yarĩkia kuonorio kĩrĩa gĩ thĩinĩ wayo, yarutwo dustbin ĩ harĩa, yarĩkia kwehera thikũ cigana ũna yateo, yehererio glory, tondũ kĩrĩa kĩramĩka nĩkĩo Biblia yuga, before I formed you I knew you, na ngĩkĩra my will within you, my will within you. Na nĩ ndĩrenda kwĩra andũ a Ngai kĩrĩa gĩatũmire, kĩrĩa kĩngĩtũma tũcere na riri wa Ngai, tũcere na ũtugi wa Ngai, the mystery, ciama na morirũ itwarane hamwe na ithuĩ, ti gĩthomo kĩnene. Na nĩkĩo ndauga barothi, studio ĩno gũkorwo haha ti kĩrĩa, ti degree kana diploma. He andũ ũkaga ũka apply atĩ ũmũthĩ ndĩrenda kwendia, ta rĩu nĩ ndona haha atĩ kana ũkĩgũra kamera ũgathiĩ na maratathi, you see, I'm whatever. No, ta rĩu tũrũgamirio harĩa, ngwendete gũkinya gũkũ thaa 1 tondũ nĩ ngwendaga kũgĩa meeting nawe. Twakinya thiriba rĩ, kuma na crackdown, ngari ciothe ciahingĩrĩrio, niĩ ndĩ na ihenya, nda overlap, ndona nginya base commander anjia yesa hetũka, mũndũ ũtarĩ nyama, mũndũ ũtarĩ kiro ciake, tondũ kĩrĩa kĩrandĩka nĩ kĩndũ gĩtagwo the will of God, the ministry, a mystery to understand the will of God. Ona kanitha ũcio ũgĩaga na riri, wa understand the will of God, you walk with the signs and wonders. Ndũgũhendia andũ rĩngĩ. Tondũ naona kuna mtu alikoroga urete kuku, rĩu njũragia korogwo na ngũkũ ciũkanagĩra ha? Rĩu he handũ wagĩrĩire mũndũ wa Ngai kũrogwo rĩ na ngũkũ ciũkanĩra ha? Na ũndũ wa kerĩ, kũhoya Baba witũ ũrĩ igũrũ maita 7 rĩ, ciũkanĩrwo ha na thakame ya Kristo? Tondũ Jesu atũtigĩire maũndũ merĩ, thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Na hĩndĩ mũkona kĩrĩa gĩ thahu nĩ kĩarũgama kĩgongona-inĩ kĩa Ngai gĩtheru. Nĩ tene kĩgongona gwathiaga kĩ? Kwarĩ na holy place na holy of holies, inner court na outer court. Na nĩkĩo ona kanitha ciothe cia Katholiki na mũithĩramu nĩ harĩ maĩ harĩa kĩ? Maĩ harĩa nja. Weka ũguo rĩ, nĩ waneanaga ng'ondu nĩgetha ũke handũ hetagwo holy place. No holy, holy, holy place, holy, the holy, holy place rĩ, yaingĩragwo nĩ andũ arĩa mohagwo nyororo kũgũrũ. Warutaga igongona ũkĩgũtithagia nyororo ngengere. Na ĩno ĩkũguũrĩrio nĩyo ĩ James ĩmwe, kwĩragwo atĩrĩrĩ, arĩa magakirĩrĩria makaheo crown of life. Koguo angĩkorwo nĩ wendaga thũmbĩ matu-inĩ rĩ, gũtirĩ thũmbĩ ĩngĩ, nĩ arĩa mekire act of righteousness. Act of righteousness nĩ ũũ wĩkaga charities, no tũteithanagia, ũũ makaga makanitha, ũguo mekaga, ĩyo nĩyo righteousness. Ya kerĩ nĩ arĩa marehire andũ thĩinĩ wa ũhonokio, thĩinĩ wa Danieli. Ya gatatũ nĩ andũ arĩa momĩrĩirie matigana gũ compromise in gospel, walivumilia mpaka kufa, wakawa waaminifu. Rĩu njũrie we nĩ maigana womĩrĩirie? Rĩu ici ingĩtigana nacio, thũmbĩ Ngai nĩ agatũnengereire, agatũiguĩra tha. Na nĩkĩo Biblia yugaga kũrĩ andũ magakorwo me wacimani matu-inĩ. Tũgakorwo matu-inĩ no nĩ ngagwetha barũthi ngakorwo, tondũ gũtirĩ wĩra warutire. Njiguaga nĩ ũitagĩrĩria nyanya na gũkũ kĩanda maĩ. Ya dunia hii, msifuatishe namna ya dunia hii, Mbali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, na kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendekeza na ukamilifu. Na ukamilifu. Hallelujah. Thank you for having all the Bible. Na nĩ ndakwĩra mũndũ wa Ngai, kĩndũ kĩa mbere ndĩrenda gũteng'eria, producer ndĩrenda kũmenya ndigarĩtie ndagĩka 1 hour. Nĩ andũ aigana matetwo, nĩ andũ aigana maragerera ruo-inĩ, nĩ andũ aigana maragĩra kĩeha na maithori thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Na nĩho ndakũhoya Ngai witũ aragũcokeria the original purpose. Ndũkũrĩra rĩngĩ, na ndũgũcaya rĩngĩ, na ndũkũrĩra rĩngĩ, na ndũkũhũthĩrwo ũru rĩngĩ. Baruthi ndĩrenda kũhoera airĩtu aitũ ũmũthĩ, gũtirĩ mũirĩtu ũkũhũthĩrwo rĩngĩ ũru. Na reke ũiguire mahoya marĩa ndatongoreirie gwitũ kanitha-inĩ, ndiũ kana wamaiguire. Niĩ ndĩaugire mũirĩtu mũndũrũme wothe, na mie ndĩ ciana cia airĩtu, ũke gũthũkĩria mwana wakwa e cukuru, ũkamũkomera ndetũrĩke. I must make a covenant with my daughters. Ndĩmahe gĩathĩ, ndĩmahoere, na ndĩmabatithie, na ndĩmaigĩrĩre moko. Wothe ũkageria gũkomera mwana wakwa e cukuru, nĩ akona kĩrĩa atarĩ ona. Nginya university. Ona university, nginya mwana ũcio akinye kwĩgimara. Ndũngĩthũkĩria mwana na ndũraga kanitha-inĩ. Tũreke ngwĩre, akorwo kũrĩ mĩciĩ ngoma tagetete nĩ ahunjia. Mĩciĩ ya ahunjia ĩkorwo ĩtagetetwo. Na mwana ũngĩ nĩ wa mũhunjia, ekĩrĩte nyamũ agacuka. Mamu ũkaigua atĩrĩrĩ. Na ndangĩthoma kanitha ĩrĩa ĩrĩa arahunjia. Thiĩ kanitha ya Mzai. Ũcio kwanja okorwo nĩ ũcio ũronire acoretete tu nginya haha thũngĩ-inĩ ya mathugumo, na akehũra mbica. Rĩu pasta wao arathiĩ kũhunjia ũhoro wa tattoo. Athiĩ kuga andũ a Ngai mũtigacore tattoo, tattoo. Harĩ ngoma ĩkamwĩra, ĩ mwarĩ guo, mwarĩ guo. Ũkaninwo burati. Nĩ wega gwĩkĩraga ciana mwĩhĩtwa rĩngĩ, no ũgacirathima. Mũndũ ũrĩa agoka mũtũrĩre-inĩ wakwa wakwa, ciana citũ itikahũthĩrwo ũru. Tondũ rĩu rĩ, airĩtu aitũ mahũthĩrirwo nĩ athuri me university, makĩanangĩrwo mũtũrĩre, mũndũ ndonaga nyina tarĩ mũndũ. Kwanja araigua nyina arutaga wĩra ngabu. Eragwo nĩ sponsor harĩa. Akerwo rĩu mathe yakwa akwa, rĩu we rĩ, niĩ ndĩ wika, maitũ ngũigĩtwo nĩ arabu 14 kũrĩa. Rĩu kaba niĩ. Warĩkia mwana ũguo wakinya gũkũ akona wĩ gĩko. Akerwo nĩ mbarĩ cianyu. Yeah, that is true. I must make a covenant with my daughters. Ti mũndũrũme ũkathekera destiny yao. No wothe ũkamathakĩra destiny yao, magatũngana na ngwa ya Ngai. Ndingĩrĩha ngarama ũguo ciana ciakwa ikanjonora. Hallelujah. Rĩu ũkorwo mũthuri wa mĩaka 70 aramwĩta maitũ me Mombatha, arũgamĩte ta kĩrĩa ndirica-inĩ igĩrĩire harĩa araiga, maitũ toka wone kamũti karajũga igũrũ. Mwana wakwa 78 e form 2, hapana. Ũkamũkomera ũguo ndetũrĩke, kana macini ĩyo ĩhore na ndĩkanakane. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haya. Because ya kwamba we need to look for a generation ĩrĩa ĩgũtũra ĩteithĩkaga. Lazima turudi for original purpose of God. We must go back to the original purpose. Angĩkorwo Ngai augĩte ndũkarĩra, ndũgatuĩka cuba ĩno. Cuba ĩno tũkĩmĩoe kũhanaga ĩno. Na the will of God, kĩrĩa gĩtũmĩte cuba ĩno ĩhane ũũ, na ĩrehwo haha na thamo, na riri wayo, nĩ will ĩno, purpose ĩrĩa yathondekeirwo gũkua maĩ. Yarĩkia gũkua maĩ, nĩyo ĩno yarutwo harĩa. Harĩa dustbin-inĩ. Yarĩkia haha rĩ, nĩho tuona ĩno cuba ĩkĩrehwo ĩkũrehaga ĩno. Haha nĩ kũihũrio na mathugumo, ĩihũrio na mata, ĩihũrio na gĩkorora, yacoka yate riri wayo wothe. Ũyũ nĩ mũirĩtu ũthomete cukuru, mamu akaherithĩka, mamu agathondeka destiny yake. Agacoka mũirĩtu ũcio nĩ anyua ndawa, eroreirwo nĩ mũthuri we hau. Nĩ ũraga, nĩ erwo acũka ngoroba igũrũ, nĩ erwo akuĩre kũrĩa rĩcio, no ũyũ nĩ mwana ũrarĩ na purpose ya Ngai. Tondũ Biblia yuga, before I formed you, I knew you. Nĩ etereirwo nĩ mabũrũri e ndagĩtarĩ, nĩ etereirwo nĩ mabũrũri e ndereba wa ndege, nĩ etereirwo nĩ mabũrũri na hano. Gĩkĩ nĩkĩo ruo kĩa mũciari barũthi. Mũciari athondekete mwana ikare ũguo, etereirwo nĩ mabũrũri, no maica agĩcokera mũciari amũkora ũguo. Ndakwĩra cuba ĩno ĩgĩthondekwo, ũkorwo producer ahingĩte ritho rĩmwe akĩgucia maĩ haha, nĩ maĩ kwagĩra, nĩ kũheha. Tondũ ĩthondeketwo ĩ Barũthi TV. Na purpose yayo nĩ maĩ. Naguo kwĩna purpose ya Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. And this is my prayer, that you may go back to the original purpose of God. You never be useless, my brother. No God ndwathomire. Kĩrĩa gĩkinyĩtie barothi haha ti gĩthomo. Barothi korwo nĩ gĩthomo ũngĩandĩkĩtwo kwa VOK, Voice of KBC, tondũ agĩthomeire. But grace ya Ngai na purpose ya Ngai nĩyo yaugire barothi agĩkinyia mĩaka 37 nĩ agakorwo na mũtumia, nĩ agakorwo na ciana, nĩ agakorwo na ngari ciake na mĩgũnda yake. Ũrutĩte studio cigana ndũrĩ wagũrĩra mũgũnda? How many studio wagĩa kwĩ ndwegũrĩire mũgũnda? Tondũ waingĩra thĩinĩ wa makusudio ya Mungu. Akĩrĩkio andũ a Ngai amba wĩte mũcemanio, we wĩ diaspora, we wĩ Kenya, we wĩ Gulf, wambe wĩyũrie surely for which reason. Mũini wa rwĩmbo wa kũrĩa America akĩina rwĩmbo rũmwe, ũkĩnyũmba mwathani nĩ woĩ nĩ gĩtũmi na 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 na. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnyũmba ũguo ũkĩmenyaga ndirĩ bata. Ũkĩonaga ndirĩ bata. Na baruthi rwĩmbo rũu ndũrĩkĩraga, ndũrĩkĩrire ũtukũ wa ũmũthĩ ngiuma Naikuru nginya ndoka nginya twaranĩria mũndũ ũngĩ na thimũ. And I was telling God, ndathi kũhunjia kiugo gĩkĩ kwa baruthi, no Ngai ũkĩnyũmba kwarĩ na gĩtũmi. Ndwanyũmbire herithĩke, ndwanyũmbire ngue mĩaka yakwa yo nini, ndwanyũmbire thi ngabu ngwĩre ngabu njuikio kuma ngoroba igũrũ. That is not the will of God. Ũcio ti will ya Ngai. Ũtware ngabu na ndũkaka, ndũkagũra mũgũnda, ndũkeyaka, ciana ciaku ikũnyarare, andũ anyu makũnyarare, ũmenwo nĩ andũ itũra na ũrutaga wĩra ta ngombo. You must go back to the original purpose. Baruthi he mũirĩtu ũranjĩraga atĩrĩrĩ, aiguire tũkĩhunjia gũkũ na twahunjia arathiĩ arathomera kũndũ gwĩtagwo Dubai, arathomera gũtuĩka ndagĩtarĩ, aranjĩtagĩra graduation yake Dubai. Anjia, pastor, I welcome you in Dubai to my graduation. And this is what we supposed to do. Ona baruthi nĩ ndĩrathomire ndĩ mũkũrũ. Graduation yakwa nĩ ya mweri 21 na ndĩra graduate kũndũ ndĩraremetwo nĩ kĩgeranio, ndĩratwarĩra lecturer ũmwe wa KU na tikũmũruta nguo. Anjia, pastor, hizi ni za neck, hizi ni kichwa ngumu, hii unanipatia. But what are you supposed to do? Ndũkareke any demon, any situation, any background ĩkũhide. Daudi akĩra Ngai, I'm a fearfully and wonderfully made. Ona angĩkorwo ndaitĩrĩirio maguta ta Daudi ngĩtũmwo gĩthaka, tondũ ithe wa Daudi nĩahithire kĩoneki kĩa Daudi, aitĩrĩirio maguta akĩmũte gĩthaka, but Ngai akiuga it is my time and my season. Akĩra Daudi, ndakũmbĩte wĩ mũthamaki wa gũtongoria mbarĩ cia Isiraeli. I pray unto you that you may go back to the original purpose of God upon your life. Shame and disgrace are not your portion. We ndũtirie andũ arehire Kenya. Pastor Ngaruiya matiĩtaga Ngai baba ũkamwĩta guka. Ati DJX matiĩtaga Ngai baba ngamwĩta uncle. He is still our God. America no lazima itupishe mataifa. Bũrũri ĩno bũrũri tũgũthiĩ tũboeke thĩinĩ wa ũrĩa wonire twathiĩ Egypt na kũrĩa kũngĩ. It was the beginning ya kwĩra marango ya mataifa. Ana angĩkorwo tũtirĩ na qualification itũkinyĩtie kiugo kĩa Ngai, it is enough certificate to take us to the nations. In the mighty name of Jesus. My brother, my sister, the will of God will take you to the nation. May God wipe your tears and heal your disease. Ndũkũrĩra rĩngĩ, na gũtirĩ mĩrimũ ya ngoma, na gũtirĩ mĩrimũ ya Misiri ĩgũka thĩinĩ wa family yanyu. Kei ndĩmũhoere tondũ mathaa nĩ mathirire. Gatũrũme ka ũthingu, mũthamaki wa riri. Shelabakanda bayata baganda ribabozi. Shiribina mayata baganda ribabozi. Shiribina mayata bahata rababozai. Shiribina mayata baganda ribabozai. Shiribina mayata baganda rimayanda. Yakarabaganda rababozai. There is original purpose for each and every one. Kwena original purpose ya Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, na nĩkĩo ngomendaga twĩmene, na nĩkĩo ngomendaga twĩnyarare, nĩkĩo ngomatũmire tũnyararwo nĩ andũ, nĩkĩo ngomatũmire twĩrume na tũrumwo nĩ andũ, nĩgetha tũte the original purpose. But I'm here to commission you today. You must recover your identity. You must recover yourself. You must recover your anointing. You must recover your grace. You must recover your title. You must recover your marriage. Oh, Sherebena Mayata Baganda. Yakarabaganda riba. Sherebena Mayata Baganda riba. Yakarabaganda rababozi. Ũgĩtũmba watũmbire na gĩtũmi Ngai, na ndũmbire mũndũ akaherithĩka, ndũmbire mũndũ agacaya, ndũmbire mũndũ akaherithĩka, ndũmbire mũndũ agatũra na ruo. No mĩena-inĩ nje ya mũtũrĩre, pattern ya family, magongona ma family magĩtweheria the original purpose of God. And tonight I'm here to commission my brother and my sister to the original purpose of God. Thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao gũtirĩ kĩrathimo na kĩmwe gĩgũkũrĩra, gũtirĩ kĩrathimo na kĩmwe gĩkũra njĩra-inĩ ciaku. Ona angĩkorwo nĩ ũtereirwo matukũ, ona angĩkorwo nĩ ũtereirwo mahinda, ona ũngĩkorwo nĩ ũtereirwo matukũ, Ngai akĩra ndungata yake Daudi in the book of 1 Samuel chapter 30 akĩmwĩra, pursue your enemy, overtake them and recover whatever was taken away from you. We decree tonight, it is our time to recover your will upon our life. Let your will be done upon our life as it in heaven. Nĩ tũĩ matu-inĩ kwĩna athuri aitũ, nĩ tũĩ matu-inĩ kwĩna atumia aitũ, nĩ tũĩ matu-inĩ kwĩna ciana citũ, nĩ tũĩ matu-inĩ kwĩna ũtonga witũ, kwĩna mĩgũnda itũ, kwĩna nyũmba citũ, kwĩna biacara, kwĩna mũtũrĩre wa thayũ, kwĩna mũtũrĩre wa ũhonio. Nĩ tondũ Biblia yugaga nĩ tondũ wa mĩtũrĩre ĩrĩa Jesũ ahũrirwo twamũkagĩre kũhonio. Ũi Ngai wa arĩa marĩ muoyo, ndwari ĩno, it is not your will. I speak your healing, Jehovah, because your will is to heal us, O Lord. Ndaria ũhonio, ndaria kuohorwo, ndaria gũkorwo, ndaria Mwathani hinya waku ũke igũrũ rĩa andũ aku. Mwathani, kĩrĩa matunyirwo nĩ ngoma macokerio kĩndũ na kĩngĩ, kĩrĩa ngoma ire, gĩkeno gĩao, thayũ wao, mĩgũnda yao, nyũmba ciao, iko ciao, riri wao, gĩkeno kĩao, tũtũũro wao, nĩ ndaria ũcokio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Naguo riri waku na ũtugi waku ũrĩa ũtaheanagwo nĩ mũndũ ũmacokerere Ngai. I speak the grace of restoration. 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 Acio arwaru Ngai amuhoni, ũrĩa Ngai ahonire na akĩnjokereria muoyo na mahĩndĩ makwa na muoyo wakwa. May God restore your health. May God restore your joy. May God restore your peace. May God restore everything that was taken away from you. In the mighty name of Jesus, I decree the goodness of the Lord. Arĩa matunyirwo indo ciao, arĩa matunyirwo irathimo ciao, o ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo araugire, Ngai ũkĩnyũmba nĩ njũĩ kwarĩ na gĩtũmi, na ũkĩnyũmba ũguo wothe wanyũmbire. I know there was a purpose of God upon your life gũkũrehe thĩ ĩno. Na ta ũrĩa erire Jeremia, nĩ ndagũtũma ũtharũrie na ũharaganie na ũmunye na ũtharũrie, ũcoke ũhande na ũrũgamie. Nĩ twatharũria mahinya mothe na pattern ciothe cia ngoma, na twahanda the will of God upon your life, and your life will never be the same again. In the mighty name of the Father, in the mighty name of the Son, in the mighty name of the Holy Spirit of the living God. Father, do we pray and believe. Amen. Amen. Wow, thank you so much. Nĩ ũndũ wa kiugo kĩega mũno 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 makĩria na ndungata ya Ngai Pastor Ngaruiya, na nĩ kiugo gĩatũkinyĩra mũthĩ wa Wednesday as usual, tarĩki mũthĩ mweri cigana, mweri ithatũ, tarĩki 3 mweri wa Dithemba mwaka wa 2025. Ũguo nĩ kuga twatigia thikũ 28 nĩgetha mwaka ũyũ wa 2025 tũkorwo tũkĩugĩra ũhoro. Rĩu riuma ikereka rĩa mbere, nĩ twaingĩra ikereka rĩa kerĩ, na ikereka rĩa kerĩ nĩrĩo tũkoragwo na investor, na of course ndakĩrĩ gũkwetagwo none other than Rosemary. Karibu sana. Thank you. Ĩĩ. Mũrĩega eroreri a Barothi Amba TV. ũngeithio na niĩ nĩ Baithe tũtiĩrĩkaine. Wĩ mwega? Bũrũthi wĩ mwega hamwe na mwĩrore ĩni ndigagĩtigwo hang'ĩte. Hang'ĩte ũguo. Ĩni. Wĩ mwega? Niĩ ndĩ mwega mũno. Ngai nĩ akũmenyereire. Mũno makĩria. Ah, ngakena kũigua ũguo. Ĩ we ũkoretwo hana atĩa? Niĩ ndĩ mwega kabisa. No ũrahunjia? No ndĩrenderia andũ mĩgũnda, kamũhunjĩria ndeto njega ya kũinvest. Okay, no ũrĩa wa twist rĩ, nĩ marigwo atĩrĩrĩ, ngakũnjia nĩ ũru warũga. No kũrĩ Design okorwo warũga nayo. ndirahunjia kanitha-inĩ ũguo, no ndĩramahunjĩria But you see, kũ-invest. ndĩrona tũhunjagio mũthenya. Tondu wa switch. Very fast. Very fast. Tondu wa switch aga na ihenya. Ndunenda undu ucio ngorwo ati ni urakuruhanio na muno. Ene, okay. Uko poa lakini? Niko poa kabisa. How was your week? My week was awesome. Na ndiracokeria Ngai ngatho nyingĩ nĩ gũtũkinyia haha atũkinyĩtie. Ti ũndũ wa kawaida. December is here. December is here. And many many good things. All right. That we have. No ambĩtie karisti gaku karĩa wandĩkĩte January tũkĩrũga mwaka ũrĩa nako. Ndĩrĩ onako. Karauga atĩa? So far nimeenda nikitik. Kuna zile nimeaccomplish. Nikitransfer. Karibu. Ndiona ngĩandĩka kangĩ. Bethe kwĩ andũ matandĩkaga. Getio rĩ, ngatwara mũhunjia hoere o kau. They are not included in your prayer items. Did you know, funny enough, maũndũ marĩa ndandĩkĩte na marĩa Ngai eka nĩ maũndũ merĩ tofauti. Tofauti. Gũtĩtĩ Ngai ndaneka, no we arekire marĩa endaga. Ti marĩa we wendaga. Ti marĩa niĩ ndendaga. Na no kamba ithe mũndũ akoragia Ngai, nyandĩke atĩa? Kana ũrenda atĩa? Itũ niĩ maingĩ ndandĩkĩte. But I don't know what happens. Zile mtu ameandika, many of them they don't accomplish. Ngwĩciria nĩ rĩrĩ, twĩciragia tondũ wa mahoera rĩ, hau nĩho mũico wa kũmahoera, ũgeciria nĩ megwĩkĩka. Ngwĩciria ũbatiĩ kũmahoera every single day. Arabu harĩa wandĩkire ĩ, mũndũ ndũhumbũragia, anga wandĩkaga ũkamaiga. Ui, ona nĩ ndĩragĩthiĩ kũmacaria kũrĩa ndaigire. No harĩa atĩ mamwe mamo nĩ ndĩramaririkana, tondũ mamwe mena ruo mũno gũkorwo ndinamahingia, no rĩu ngũgĩka atĩa? You don't have a choice. Gũtirĩ mũndũ ũigĩte economy nĩ gakorwo ĩritũ ũguo. Gũtarĩ kũgĩa ciana ti kaũndũ atĩ karabatara economy. Nĩ gwĩkora. Koguo gatira affectagwo nĩ economy. He marĩa mangĩ affectwo nĩ economy. Koguo ũkĩandĩka amba ũrore economy. Na mũndũ atakĩmenyaga. Thirikari ta ĩno mũndũ ndarigagwo. Thirikari-inĩ ĩno ndũngĩrigwo. Ndũngĩrigwo. Rĩu ũkĩandĩka ma next year no nginya ũrore economy mũno. Kũhũthũ we. Wambe ũrore 25 ũrĩa agũtwara. Wandĩke mũndũ matarĩ na goro. Okorwo nĩ ngari ũrenda wambe ũrore. Kana chances. Akorwo ciĩ V8, amba wĩkĩre Vitz. No njega. Bora imeanza na V. Atĩrĩrĩ, nĩkĩo ndoiga V8 Vitz. Wona? Nĩgetha rĩrĩ wakorwo nĩ kũhĩngĩcithania, wabatiĩ kwandĩka Vitz nĩ ĩngĩonekete ũkĩandĩka V8. See your life. Okorwo Regina andĩkĩte mburoti 5, ahotete kũgũra 2. You see now? Bora amenunua. No itinahinga 5. Rĩu kaba angĩandĩkĩte 2. 2. Ama I will buy a plot. Can I will Don't buy a be plot. Specific. That is it. O Ngai no mwĩhokeku. Inyuĩ mwakĩrĩkia cianyu Ngai witũ akĩmũrathime mũno. Niĩ by this yakwa, I can tick several. Okay. Wow. Mũrĩ nĩtwakũgeithia mũno. Na tũkĩrĩ haha na Rosemary, CEO wa Site Point Properties Limited. Na ndĩrehoka no arakĩendia kũrĩa Mwalimu Farm. Mwalimu Farm kwĩrwo atĩa? Mwalimu Farm gwĩ kwega mũno. No tũragĩtwara andũ site. Okay. Koguo Mwalimu Farm na Site Point Properties ithuĩ twĩ sawa kabisa. All right. That's good. Rĩu rĩ nĩ ũndũ wa mũgeni ũngĩkorwo hihi ndarĩ akuona nĩ hĩndĩ ya kwĩrorera rita rĩa mbere na no ende kũmenya Rosemary nũ, ndũmacorere mbica ya Rosemary nũ nĩgetha na Site Point nĩa nĩgetha at least magĩe na idea ya kũndũ kũu tũragweta rĩ, how you related nakuo. Okay. Mũrĩega eroreri a Barothi TV, hama rĩtwa njĩtagwo Rosemary Mbũgua na nĩ niĩ CEO Site Point Properties. Na nĩndĩrenda kũmũcokeria ngatho mũno eroreri a Barothi nĩ ũndũ ũrĩa mũtũnyitĩrĩire, Ngai aromũrathima. Site Point Properties nĩ kambuni ya kwendia mĩgũnda na twendagia mĩgũnda. Kwa ihinda rĩrĩ mũgũnda ũrĩa tũrendia wĩtagwo Amani Gardens na wĩ Mwalimu Farm. Na Mwalimu Farm ĩ Kiambu County. Kũu nĩkuo mũgũnda ũrĩa Ngai atũteithĩtie tũgakorwo naguo ta project itũ ya mbere. Okay. Koguo Mwalimu Farm ĩyo ĩ Kiambu County. O ta ũrĩa tũkoragwo tũkĩmwĩra. Na Kiambu County ndiũĩ kana no ndĩmacorere maybe Ona ũngĩramera ti haraihu kuma haha. Ona ti haraihu by the way. Tondũ gũthiĩ Rwai-inĩ haha rĩ, hũthĩrĩte ndagĩka nyingĩ mũno gũtarĩ na jamu kuma haha ndĩ, it is 30 minutes. Yeah, it Hĩndĩ is. ĩyo hũthĩrĩte ndagĩka nyingĩ mũno gũtarĩ na jamu. No gũtarĩ na jamu even 20. Tondũ menye ndaikũrũkĩre haha Jacaranda, nyumĩre kwa jeshi, thiĩ ũguo straight. Rwai-inĩ nginya hakuhĩire Rwai. kuma rami yekĩrwo. Yeah. Kuma hau Rwai-rĩ, it is 15 minutes 15 or less minutes, yeah. gũthiĩ harĩa mũgũnda ũrĩ kana harĩa rami ĩrathirĩra. Kuma rami-inĩ kũingĩra harĩa mũgũnda ũrĩ, it is 3 minutes. 3 minutes. Ũgakinya. Na pati nene ndagĩka kana pati ĩrĩa tũngiuga nene nĩ rami hau hakorogeco nĩho hanini. Yeah. Na nĩ mũgũnda ũkenetie andũ aingĩ mũno. Tondũ nĩ mĩgũnda ĩrĩa tugaga ĩ strategically positioned. Yeah, sure. Wĩ handũ mũndũ wothe angĩenda gũkorwo akĩgũra. He ndege ikoragwo hau ũnjĩraga nĩ ũraingĩrĩte. Wanjĩra nĩ ũraingĩrĩte. Ĩĩ ndĩraingĩrĩte ndege-inĩ icio. Ĩĩ. Nĩ mũndũ wathire akĩ-identify handũ hau. Okay. Na akiona akirehe ndege harendwo kũigwo mũkawa. It's a restaurant that is an upcoming, but ni restaurant ya mahoteri ya matege. So we are just opposite. Ona mũndũ ndangĩũra angĩthiĩ mũgũnda witũ no kuga ndĩrenda gũthiĩ hau ha matege. Wathiĩ hau ha matege ũkuona a very beautiful project. Hau niho Amani Gardens ĩrĩ. Alright. Koguo no ngĩhaimba ndege igũrũ nĩ ũkuona mũgũnda. Na ĩ mũgũnda nĩ ũrona ndege. Ona wĩ thĩinĩ ũrakĩona a very beautiful fence and a very beautiful gate there. Rĩu rĩ, mũgũnda ũyũ nĩ waũ? Mũgũnda ũyũ ndĩrendia nĩ wa Site Point Properties. Na we nĩwe CEO wa Site Na Point. nĩ niĩ CEO wa Site Point Very good. Properties. Mũgũnda ũyũ ũhana atĩa? Ũgaĩtwo na mburoti cia size ĩrĩkũ? Okay. For mũgũnda ũcio tũrendia wĩtagwo Amani Gardens nĩ 2 acres. Okay. Tũgaci divide into 16 plots. Right. For 16 plots tukendia for a 50 by 100. Ciothe nĩ eighth. Exactly 50 by 100. Okay. Ona ũngĩũka mũgũnda wĩna beacons no ũkinye for the 4 beacons. Alright. Na ũke nginya na measurements. Nĩ kwĩ andũ maigaga mũgũnda ũyũ mũratwĩra nĩ 50 by 100 no ti mũkinyu. No ũke na gĩthimi gĩaku. Zote tumekata exactly 50 by 100. Alright. Yes. Okay, 50 by 100. Yes, Na 50 nĩ by wĩrigĩtwo 100. ũgekĩrwo bacon Yes, na ũgatemwo bacon, bara. a very beautiful gate, fenced in terms of security. Security we sorted. Alright. Good. Rĩu mũgũnda ũcio tondũ wagĩra ũguo rĩ, na wĩ hakuhĩ na cukuru ĩtagwo Mwalimu Farm Central. Mwalimu Farm Central Educational Center. Hau he Mwalimu Farm Educational Center rĩ, nĩkĩ kĩngĩ kĩho kĩa bata mũno? He borithi ĩtagwo Mwalimu Farm Police Station. Okay, thitima nacio ciĩ haraihu. Aca, thitima citirĩ haraihu handũ ũkũigua borithi ĩ na cukuru ĩ. That means Thitima irĩ hau hakuhĩ. Rĩu nĩ ũke we ũgucithie cigũkuhĩrĩria haha site tondũ no nĩtingĩgĩkuhĩrĩria haha gũtarĩ mũndũ. Ona maĩ, maĩ marĩ ho. Okay. We just have a neighbor, kwĩna neighbor wĩ hau na wĩna borehole. So it's just a matter of kuvuruta mpaka kwa shamba. Alright. Ta tũhe rĩrĩ, tũhe kĩndũ gĩgwĩtwo bei ya kũndũ gũkũ. Ĩ tondũ no wamenya rĩu tũkũrĩkia kũmenya environment ĩrĩa ĩhana rĩ. He mũndũ ũreciria kũndũ kũu kũrendio goro. Wa mbere mwaiga nĩ Kiambu County. Mwaiga kũrigainie na Nairobi County. Yes. Nĩ constituency ya Ruiru. Tũngĩmĩta Ruiru East. Yes. Nĩ Gatong'ora ward. Yes. Kũndũ kũu kũhana gũkorwo na goro mũingĩ mũno. Aca. Bei nĩ ũndũ wa economy ũrĩa ĩkĩhana ĩ, tũrenda gũ capture everybody. Okay. Koguo ko a 50 by 100 mũndũ akĩrĩha na mĩeri 3 akũrĩha mirioni 1 190,000. 1,190,000. Yes, ĩyo nĩ mĩeri 3 nĩyo cash payment. Ũkĩrĩha na mĩeri 6 ĩ ũkũrĩha mirioni 1 240,000 nĩyo 6 months. Na deposit ya mbere nĩ 200,000. Okay. 200,000. 200,000. Okay. Warĩha tũgagũcainĩra agreement, tũgagũtũmĩra details yaku, ũgasign agreement na tũkambia the transactions. Alright. Na nĩngwenda kũmera warĩha mbia icio nĩ inclusive of title deed. Alright. Hatirĩ mbia ingĩ ũgwĩtio nĩ mũndũ kana ũ. Okay. Yes. Hena mũndũ ũrenjũragia atĩrĩrĩ atĩ baruthi cash mũtinaheana mĩeri mĩnini ta mwathikĩrĩria Ai. so far kũrĩ andũ marĩhĩte cash Yes. mĩeri ĩyo ĩtatũ ĩĩ na kwanja macirĩhĩte ciĩ two installments Exactly. nĩ ũkaigĩrĩra 700 ũgacoka ũkaigĩrĩra anga 600 In fact, andũ aingĩ maigaga cash nĩ 1 month. That is it. Cash it's 1 Na ithuĩ month. tũraheana mĩeri ĩtatũ. Mĩeri ĩtandatũ. Ĩĩ, Ĩtatũ. mĩeri ĩtatũ peke Yes, yake. sorry. I mean, no ningĩ rĩ ũngĩkorwo na kĩũria kĩu rĩ ndũkae kũ hesitate gũka inbox tũcire tũtiriganagwo mũno tũrĩ o andũ nĩ tũgũthikanĩrĩria na no wega ningĩ rĩrĩ na haha nĩ ngũrigwo kaĩ nĩkĩĩ we ũtaraheana thigũkũ na nĩ tũrakĩona kũndũ kũingĩ andũ nĩ maraheo thigũkũ ĩ kaĩ gũkũ Site Point kaĩ nĩkĩĩ matuĩka akarĩ ũguo Aca. na rĩu twĩ thigũkũ-inĩ ya Christmas Tũtirĩ akarĩ nĩ twama consider aya eh kwĩna kaoba tũrenda Haya, kwĩna kũheana. kĩndũ? Kwĩna kĩndũ tũmaigĩire kĩega. Okay. Na rĩu no customers maraheo ka nginya kĩrĩa nginya andũ aya angĩ Nginya shareholders kana Ĩ, nginya andũ aya angĩ arĩa tũthiaga kuo site rĩu rĩu customer matingĩkĩheo tũimwo nĩtũkũma consider kila mũndũ nĩ tũramũhe kaoba gake kega. Atĩ waiga kaoba gake kega Ĩni. ũguo nĩ kuga atĩa? Tũraiga atĩrĩrĩ Yes. ofa ĩrĩa tũrahe customers Thigũkũ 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 ĩrĩa mũrahe customer thigũkũ ĩrĩa tũrahe customer mũndũ wothe ta ta nĩ ũkũgũra mambe maguess Eh. ta guess nĩ thigũkũ ĩrĩkũ ĩyo CEO arenda kwanĩrĩra ĩ you never know no, hata kwĩyanĩrwo haha thaa ici wone nĩ wagwĩra Wone nĩ ũkorwo nĩ wagwĩra. ũgũkomentĩte ũherwo ho na bathi nĩ njarĩtie na andũ aingĩ mũno ngwĩciria andũ aingĩ nĩ maingĩrĩte Mwalimu Farm niĩ ndiroĩ Mwalimu Farm gatene Eh, Mwalimu Farm kuma ona igũrũ. he ũngĩ ngwarĩtie nake ndakorwo ndaria nake thaa cigana o tũkwetie nake kĩroko ũcio ũcio twarĩ nake rĩu nĩ ngwĩciria nĩ maũndũ tofauti tũkwaragĩrĩria kũrĩa US nĩ mũndũ waingĩrĩte Mwalimu Farm ngwĩciria kĩndũ last year rĩu ekũnjogia ũrĩa kũhana ndamwareke ngwĩre bũrũri ũrĩa nĩ mũthaka mũno tondũ kwanja nĩ kwanja no mene kuo ngĩikaraga niĩ njikaraga ward ĩyo Gatong'ora Yeah, ward icio nĩ that Gatong'ora ward ĩ Ruiru West na mwena ũyũ tũrendia Mwalimu Farm nĩ East. Ruiru East ĩ koguo we ũkũnjũragia kĩũria kĩu you chose the right you made the right, The right right decision investment, yeah. ĩ koguo rĩ we ũragũra gũkũ Mwalimu Farm nĩ wega ũmenye atĩ this is a very serious investment ũreka and that is why on a price ũrona we are talking of above million na ũngĩgũra kĩndũ kĩa above million kũingĩra mirioni 2 nĩ raithi ona kũingĩra mirioni 3 nĩ raithi koguo no wega wĩke mathabu ndiũĩ we ũrecirĩria nĩ thigũkũ ĩrĩkũ tũrenda kũheana ũngĩciria nĩ thigũkũ ĩrĩkũ tũrenda kũheana Regina ta twĩre na ndiĩ mũrataguo kũrĩa athire wĩtagwo wa mũyũ no? Mena Jacqueline Mũmbi Jacqueline Mũmbi nĩ wandeire mũno mũndũ ũgĩtwo Anahana Geithĩka Gĩcũhĩ Lucy asante Terry Nyakanyaka ndakuona gũkũ Wangũi Ndũng'ũrecho Grace Kĩarie Nancy Mu mũndũ ũgwĩtwo Damaris, Damaris Mumbua Joanna Mashua kina Blessed Gathoni hena kina Kathi na andũ angĩ gũkũ kina Lea Mũkami kina ũngĩ Justin Justo Wanjiko Justo Wanjiko okay haya Susan ona thengio mũno mũno makĩria ndakuona gatagatĩ ka andũ aingĩ makĩrĩ gũkũ rĩu ndiũĩ mũndũ arakĩrwo ũguo ageciria nĩ tũthiomerere gwĩtagwo gũthiomora thimũ ta twĩre nĩ thigũkũ ĩrĩkũ ĩyo ũrabanga gũtũhe Thigũkũ ĩrĩa ndĩrabanga kũmũhe nĩ ya kĩndũ andũ marĩaga nĩ ya kĩndũ andũ marĩaga ĩĩ okay well ndũĩ kũrĩa Fago Gaucho rĩ Fago Gaucho tũheagwo nginya kĩrĩa tũheagwo crocodile thwariga tukaheo twiga Rĩu ndĩrenda andũ maicirĩrie maraini hau tukaheo ũguo. ngũrwe Mecirĩrie thamaki ũguo. ngũkũ ng'ombe mbũri tukaheo Shrimps. peacock ĩĩ koguo nyama nĩ mĩthemba mĩingĩ na irio nĩ mĩthemba mĩingĩ Yes. ĩĩ so mwĩwokaga Aigua kwĩna offer. Okay. Oka aigua kwĩna offer. No. Make sure no amũkĩria. Tondũ aya gũkĩingĩra na offer. Na by the way andũ a Ngai, tuge atĩrĩrĩ ona before CEO arĩtie. Mburoti ici rĩ, kũrĩ andũ already marĩkĩtie kũingĩra. Yes. Na cash na angĩ na installment na cash anga nĩo aingĩ we. A cash nĩo aingĩ marĩkĩtie kũingĩra. Na ũrĩa ũtara understand nĩ gũkũ tũrendia ndĩrakũiguĩra tha kidogo tondũ he matũra mamwe makĩendio mũno tũtianagĩrĩra mũno hĩndĩ tũrendia kũndũ ta Kiambu County wa mbere nĩ kũndũ gũtonekaga mĩgũnda na yonekana ĩkoragwo na goro mũno koguo tũkĩaria ũhoro wa Mwalimu Farm nĩ kuga Mwalimu Farm nĩ handũ we ũroka mĩhang'o yaku Nairobi na ũkainũka. Andũ aingĩ marutaga wĩra Kiambu County, andũ aingĩ a Kiambu marutaga wĩra Nairobi na mainũkaga every single day. Koguo kwĩna ngari ĩroima Nairobi ĩgoka nginya harĩa Ruai, nayo ĩngĩ ĩkoima hau Ruai ĩgathiĩ nginya Mwalimu Farm. Na matukũ maroka gũgũkorwo na stage specific ya kuma taũni gũthiĩ Mwalimu Farm. Mwalimu Farm, yeah. Tondũ kũndũ kũu nĩ kũracetwo andũ na njĩra nene mũno makĩria na actually kwĩna andũ aingĩ mũno mũno magũrĩte. Andũ acio mangĩambĩrĩria gwaka mũthenya wa ũmũthĩ gwĩciria kũndũ thogora ũyũ tũraria ũhoro waguo rĩ nĩ wacutio rĩmwe. Reke tũthiĩ tũkũhe namba ya thimũ before CEO nĩ ĩrĩa thigũkũ ĩrĩa arenda kũheana. Namba ya thimũ nĩ 0798 008 008 0798 008 008 0798 008 008 kana 0710 55 55 08 08 94 94. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũra kana icio nĩcio namba iria ũkũhũra nĩgetha ũkorwo ũgĩtũnyita wĩtie mabu na ũrie kĩũria gĩothe ũngĩkorwo nakĩo. Regina David nĩ ndona iga wangu idung'urecho aca no nginya arĩe kaburi. Atĩ Regina ndũrenda arĩe kaburi. Okay. Haya. Rĩu rĩ ta twĩre nĩ ofa ĩrĩkũ ĩyo ũraheana kana nĩ gathigũkũ karĩkũ ũkũheana. Na actually ti kũndũ kũingĩ mũndũ angĩona thigũkũ. We, ti kũingĩ. Koguo nĩ tũgũcokia ngatho. Ĩni. Koguo ofa ĩrĩa tũraheana ta Site Point Properties ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa Christmas for any customer ũrĩa ũkũgũra buroti na ithuĩ. Yes. Either ũrarĩha na cash kana ũrarĩha na 6 months. Tũgũkũhe mbũri. Icio? Mbũri igĩrĩ. Igĩrĩ. Ti ĩmwe. Mbũri me igĩrĩ. Igĩrĩ. Okay. Koguo buroti ĩrĩa tũkwendagia mirioni 1 190 tũkũmĩendia mirioni 1 160. Mirioni 1 160. Yes, ĩyo nĩ mĩeri 3 cash payment. Kwa mũndũ ũrĩa ũrarĩha na 6 months. Akũrĩha mirioni 1 210,000. Na deposit ngugĩte ngiri magana maigana? Merĩ. Rĩu nĩ ngiri 100. Koguo hĩndĩ ĩno ofa ĩno ĩraran. Yes. Ya wagũra ũkanengerwo mbũri igĩrĩ. Igĩrĩ. Handũ ha deposit ya ngiri 200 ũkũruta 100. ngiri 100. Yes. Na nĩ wega andũ mamenye kĩndũ gĩgwĩtwo Black November nĩ ĩrathirire. Nĩ ĩrathirire, yeah. Black November is off. Rĩu tũraria ũhoro wa Christmas. Christmas offers. Twanyitana. Yes. Koguo Christmas offer rĩ na nĩ wega mamenye offer ĩno ĩrarani wiki ĩmwe. Yes. Dithemba ĩtagwo Christmas no ithuĩ tũraheana mbũri ici nĩ ũndũ wa Jamhuri. Jamhuri 12. No rĩu ĩtagwo Christmas tondũ mweri ũyũ ũkoragwo wĩtagwo wa thigũkũ ya Christmas. Jamhuri ndĩkĩrĩgĩrĩrwo mũno. Aca. Rĩu koguo offer ĩno ĩrarani for only 1 week. 1 week. So when we twacoka haha mũthenya wa mũthĩ nĩ Wednesday. Ũmũthĩ nĩ Wednesday. Tũgacoka haha Wednesday. Wednesday bado ofa no ĩgakorwo tondũ Jamhuri nĩ Friday. Oh, Jamhuri nĩ Friday. Yes. That means ofa ĩno ĩgathira Friday next week. Yes. All right. Good. Koguo akorwo nĩ ũkwenda mbũri ici igĩrĩ ici handũ harĩa tũrakwenderia nĩ Prime. Kũu nĩ handũ ona ũtekũheo mbũri you really deserve to buy. Exactly. But because hena mbũri igĩrĩ ũngĩinũkĩria family. Igĩrĩ. Igĩrĩ Na wagũra wĩinũkĩrie mburoti bamĩrĩ. igĩrĩ, icio nĩ mbũri cigana? Inya. Ũngĩgũra mburoti igĩrĩ icio nĩ mbũri inya. Mbũri inya. Ona gĩkĩambĩrĩria ũrakũrĩithia mbũri. Atĩrĩrĩ, ta kĩrĩa nginya ndĩcirie karathĩ Ũgũra mũgũnda na karathĩ andũ a Ngai haha to nginya ndĩe mbũri ta rĩu ingĩgũra mburoti igĩrĩ heo mbũri inya rĩ niĩ ndĩ sawa. Niĩ nyambie kũrĩa ona ingĩaka kĩaga o kũu na nyandĩke mũndũ. Of Andĩke course. kashamba boy hau. Ĩni. Yeah, sure. Nĩ gwaka kĩaga kũu mũgacikoraga na njoke njige ngũkũ ndĩage matumbĩ. Ĩni. Ĩni. Rĩu ũguo rĩ ĩĩ. Oba ĩyo nĩ ya gwaka. Haya. So mbũri igĩrĩ. Yes. Mbũri Thigũkũ ĩno ya Christmas, Site Point Properties Limited wako na mbuzi mbili kũrĩ o mburoti o mburoti o mburoti. Yes. Ũngiuga nĩ ũkũgũra mburoti iria itigarĩte ciothe ũgũkorwo ũgĩkua mbũri icio ciothe. Ndigũkũa nĩ cigana ũgũgĩkua mbũri icio Mbũri ciothe. tondũ mburoti mbũri igĩrĩ mburoti mbũri igĩrĩ. Yes. Na ndũkariganĩrwo tũraria ũhoro wa Kiambu County, tũraria ũhoro wa Ruiru constituency, Ruiru East, ndagĩka nini mũno kuma harĩa Rwai taũni. Ĩĩ. Koguo ĩkorwo nĩ wendaga kũgũra mũgũnda ũngĩthi wakĩte mũgũnda wĩ kũndũ kũrakũra na ihenya na kũngĩgũthondekera mbeca cia na ihenya ona ĩkorwo ndũgwaka, then Amani Gardens is a place The to place be. to be. Na tondũ nĩnjũĩ twĩna video yetu gĩtarĩria twĩ mũgũnda-inĩ indo iria na social amenities iria ciĩ mũgũnda-inĩ ndĩreciria producer rĩu egũtwĩkĩrĩra nĩgetha athiĩ na mwĩroreri athiĩ na mbere na ku understand maũndũ macio mothe. No rĩu ũhoro wa mbũri ndũrĩ video-inĩ ĩyo, ũcio nĩ hĩndĩ twakũhe thaa ici thaa ici thaa ici. Nĩ oba mwaki mwaki. Tuge ta cũkũrũ ya Nairobi sahi Sahi sahi. sahi. Ndio imeland. Sahi sahi. So namba cia thimũ nĩ 07 98 haya 0710 55 08 08 94. 94 0710 55 08 94 nĩguo? Yes. Kana 0798 008 008. Icio nĩcio namba igĩrĩ ũkwaria na nĩgetha wĩgwatĩre mburoti gũkũ Mwalimu Farm. Angĩkorwo ndũrĩ wagĩa kĩndũ Mwalimu Farm, make sure this time round nĩ wegĩra kanyamũ kũrĩa Mwalimu Farm na gatirĩ na goro. Andũ a Ngai, deposit mũtĩkĩrio kũruta 100,000 hĩndĩ ĩno kwĩna ofa ĩno ya kũheo mbũri igĩrĩ na to nginya tũngĩheana mbũri icio no nĩ tondũ nĩ thigũkũ na mũgĩkũyũ nĩendete gwĩtanĩra thigũkũ na tondũ tũtiĩmwĩtĩra Matikaige Site Point nĩ ya kare. Ĩĩ, tũtirĩ akarĩ ithuĩ nĩkĩo twagwĩtĩra thigũkũ. So tũgũgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya site nĩgetha ũkorwo ũkĩrorera video ĩrĩa tũrekĩte twĩ kũu nawe na nĩgetha mamenye tũraria ũhoro wake. Video ĩramonia kũrĩa ground. Tũkũrĩkĩria hau. Over to you producer thĩinĩ wa Studio B. God bless you so much. Bye bye. Bye. Ĩĩ, no werũhe by the way. Kũrĩ ona mwĩhoko. Koguo niendelee kuoga kabisa. Ningĩ ndĩronire nginya imwana nĩ irekĩra mĩkorogo. Ĩni. Rĩu koguo rĩ kwĩna mwĩhoko atĩ mũndũ wothe no eruhe. Karibu sana hapa. Thank you. Gũkũ nĩ Mwalimu Farm. Yes. Na ndeciria ngũrehe tondũ nĩwe ndumagĩra mũno na ndiona wĩna mũndũ ũragũtwara outing mũno. Koguo rĩ kaba ngũrehete mĩgũnda-inĩ nyonaga nĩ kũragwaka mũno gũkĩra na gũkũ matuka-inĩ. Be bata nĩ wone tĩri. Nĩ ndona tĩri ndaiganĩra. Na no handũ mamenye atĩrĩrĩ eko mũirĩtu waku nĩwona biũ kana mũndũ waku ndendete kumagara mũno tokorwo endaga tĩri mũtware tĩri-inĩ mũno. Try something new. That is it. Na gũtirĩ ũthũire gatĩri. No ũthũire gatĩri. Tondũ nĩ karĩ ciringi. Nĩ karĩ ciringi. Ona ndakũrũgamio bara-inĩ ya rĩingĩrĩro. Ĩĩ, kana ngũtware wone ngĩti. Niĩ ndingĩ mind ta ndwara. Ũka ũka nguonie ngĩti. Yeah. Harĩa nginya ha mategi ũguo tũkĩonaga. Hatirĩ thĩna. Ona he kĩrori kĩrahĩtũka harĩa ĩ. Ndũĩ no wĩcirie gũtirĩ bara. Kĩrĩa rĩ ndũĩ gĩtirakĩũmbũka. Gĩtirakĩũmbũka. Ĩĩ, gĩtirombũka. Na kĩna mahiga. Gĩ bara na andũ. Wakĩona? Na hau kĩagera rĩ, ndĩ ndĩrona hena mũndũ ũraka hau. Hena mũndũ ũraka hau. Haha naho rĩ, mũndũ aigĩte ngũkũ. Aya. Ũũ ũrona haha. Iria nĩ ngũkũ. Na ona hau kĩrĩ rĩ, harĩ o ũngĩ ũraka na ũngĩ wakĩte na matangi ma maĩ. Wanyita ũhoro ũcio? Ũrakũra mũno gwaka gwaka. Tũkumaga nguonie rĩrĩ. Ngĩti. Nguonie ngĩti. Ũka. Ndũgũkĩona. Ndona. Welcome to Amani Garden. Amani na gĩthũngũ nĩ kĩ? Thayũ. Thengio. Oh my goodness. Atoyo video. Rĩu ũka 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 kamia. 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 Ũka ũka ũka. Rĩu rĩ. Ũka haha. Rĩu ĩno nĩyo ngĩti. Rĩrĩ nĩrĩo rĩingĩrĩro. Hapo mta edit. Wewe hakuna kitu tuna edit. Mwĩrora ritũ tira edit. Tondũ nĩ wega mũndũ akoya original. Rĩu ũcio kwa edit video ciothe rora haha. Ĩĩ na rori nĩ arakara nĩ acoka. Rĩu rĩ. Rĩrĩ nĩrĩo rĩingĩrĩro. Ĩno nĩ ngĩti. Yes. Yandĩkĩtwo Thayo Gardens. Tondũ wakiuga amani nĩ gĩthweri. Haya. Rĩu nĩ gĩthũngũ. Rĩu rĩ, ũngĩrora nĩ tũirigĩte. Yes. You see? Nĩ tũirigĩte wega. Yes, it's a fence. Tũgacoka rĩrĩ. Rĩu ona njirani ũyũ tũramũtemeire nginya bara. Ĩĩ, ndĩrona Tondũ rĩu ndangĩgera mũtemete kũndũ nginya bara. kũngĩ. Na ndaikia ritho wega mũgũnda wake rĩ, nĩ ta wĩna mbembe. Ndikana nĩ ũraikia ritho. Wĩna mbembe Kũndũ nginya kũrĩa kwĩna marigũ. mbembe, kwĩna marigũ, ona ndarũthĩrĩria ndĩrona ta kwĩna plums. Ndũĩ nĩ Dithemba? Ĩĩ. Ĩĩ, plums igũraga Dithemba. Anga na matunda ina. Ĩĩ, nĩ twĩmũcerera. Ĩĩ, na ningĩ mũciĩ nĩ kĩoro no kwĩna kĩoro. Ĩĩ, kwĩna kĩoro na kwĩna nginya maĩ. That is it. Ũka rĩu nguonie bacon. Ndũĩ no wĩcirie atĩ nditinangĩtie. Ici. Na bacon hingo ciothe andũ magakorwo me keen. Wona mwana ũyũ wandĩkĩtwo bara, ũga confirm ka hau ũrũgamĩte nĩ bara. Nĩ bara, na nĩ- Tondũ no hakorwo handĩkĩtwo road, no haha ũrũgamĩte ti bara. Na ĩno nĩ plot number 1. One, yeah. Nĩguo? Na ĩno nĩ thiu. Karĩu tũingĩre thĩinĩ. Uga ndienda gũtwara airport. Ndũrĩ wandwara airport. Na no wega rĩu ũkĩmĩona tondũ rĩrĩ. No itanamba gũkũingĩria gũkuonia airport rĩ. Mburoti ici nĩ cia size ya 50 by 100. Okay. Nĩtwanyitana? Ĩĩ. Gũkũ gwĩtagwo Mwalimu Farm. Na Mwalimu Farm ĩ Kiambu County, Ruiru constituency, Ruiru East, Ruiru East. Gatong'ora ward. Okay. Ona ũmũthĩ ũyũ ingĩrwo ndikoime haha harĩa njikaraga nĩ Gatong'ora ward. Okay. Wanyita? Koguo ona ingĩrwo thuranĩre gũkũ na harĩa njikaraga Nĩ the same. ngũthura MCA ũmwe. Ah, Wanyita? okay, No eh. ndimũĩ. Tondũ Ndũĩ ũranyona. MCA wa gũkũ? Ndiũĩ kĩndũ ona kĩ. Nginya MP? Ndio MP nĩ njũĩ nĩ ta Ũkĩng'ara. Ĩ governor. Gavana nĩ wa Matangi. Ah, perfect. Ĩĩ. No rĩu ũngĩrũga kuma haha gũthiĩ kaunti ya Nairobi rĩ, nĩ ndagĩka ithatũ. Ithatũ tu. Ĩĩ. Okay. Nĩgetha ngore Usakaja. Oh. Ĩĩ tondũ rĩu harĩa tũrĩkĩirie Karami rĩ, twaingĩra haha rĩ, kuma hau gũka haha nĩ ndagĩka 3 to 5 minutes depending na speed yaku. Ndakorwo tondũ nĩ njũĩ we ngari wĩ ya goro no ĩthiaga kahora. Ĩĩ ĩyo nĩyo difference. Tako thĩna nĩ ndereba. Ah, well, Ĩ, ona atumia thĩna ti ndereba, tũtitwaraga ndereba kĩrĩa. e sawa, thĩna nĩ skills. Ĩĩ, rĩu rĩ, ngũkũheaga information ya kũndũ gũkũ. Kũndũ gũkũ he thoko ĩrakwo haha kĩanda nene mũno mũno makĩria nĩ county government ya Kiambu ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩcabu andũ a Ruai, Kamuru, Joska, Maraa na Kantafu. Okay. Nĩtwanyitana? Kabisa. Nginyagia hau ĩ sawa? Ndĩ sawa kabisa. Wĩna kĩũria? Ndĩ na kĩũria. Kĩũria. Rĩu ndaheo taito ya gũkũ ĩ, ĩkwandĩkwo Ruiru East. Atĩrĩrĩ, taito ya gũkũ ĩkwandĩkwo Ruiru East. Wow. Tondũ gũkũ nĩ Ruiru East Block. Ah. Nĩtwanyitana wega? Kabisa. Ĩĩ, Ruiru East Block. Sawa sawa. No rĩu o tũthiĩte na Gatong'ora ward rĩ, ithiaga icenjetie tondũ nĩguo gũkũ nĩ Ruiru East, ĩrĩa ĩngĩ ĩ Kamakis. Kũu kwandĩkagwo, tiga kwandĩkagwo, tondũ nĩ gũkĩandĩkwo Q something, Q block something, ĩĩ sheet 2. Okay. Nĩ ndĩgũbundithia ũhoro wĩgiĩ sheet 1 na sheet 2. Ĩĩ, twanyitana? Kabisa. Ĩĩ. Nginya hau Nayo hakuhĩ kũnjũ nginya Thika Road ĩkoragwo ĩ road number what? Nĩ barabara nĩ irĩ namba. Do you know that? Ĩ, ĩ. Ĩĩ. Ta rĩu Thika Road ndikana ĩkoragwo ĩ 13. You need to know that. Nĩ kũrĩ mabarabara nĩ marĩ namba coding icio na ũngĩthiĩ bũrũri ũngĩ coding icio nĩ cigũteithagia kũmenya harĩa ũrĩ. Ĩĩ. Ona ũngĩthiĩ Google Map-inĩ nĩ ciandĩkĩte A13, A103, that is no icio nĩ ndĩkũhe mũthenya ũngĩ. Okay. Rĩu ũhoro wa mburoti. Mburoti ici ciĩna bara ĩno ingĩrĩire haha ngĩti-inĩ ĩgathiĩ nginya harĩa mũico. Ciĩna bara ĩmwe tondũ mũgũnda ũyũ ti mũnene. Nĩ cia 50 by 100 in size. Tũrendia mirioni ĩmwe ngiri magana merĩ ma 40. Ĩyo nĩ installment. Ĩyo nĩ installment. Ũrĩhe na mĩeri igana? Ngiri mirioni Mirioni ĩmwe ngiri magana merĩ ma 40. Ũrĩhe na mĩeri igana? itandatũ. Haya, kana cash mirioni ĩmwe ngiri igana rĩa we ndũthikĩrĩrie. Nĩ ndĩramenya ũreciria ũhoro wa ofa. Ĩni ndĩkĩrĩ hau. Rĩu thĩna nĩ tondũ ndũthi we arutwo arĩa rĩrĩ mũndũ ambaga gũthikĩrĩria acoka akoria kĩũria Okay. nĩgetha ũrie atĩrĩrĩ ĩ ofa. Ĩ, hau nĩho nyuma You see ndarigwo now the problem? kĩũranga Ũguo nĩguo arutwo aingĩ magũire mekaga. Ĩ matiathikagĩrĩria arimũ tuona mwarimũ tarahĩtia Ĩĩ. no mwarimũ e sawa Okay. nĩ aramenya lesson ĩyo ĩngĩ nĩyo agathomithia ũhoro wa ofa. Na niĩ ndĩ lesson 2. Thikĩrĩria. Haya, rĩu rĩ nayo cash rĩ nĩ 1,190,000. Okay. Nĩ twanyitana Nĩ ũcio nĩ mũndũ wa cash na mĩeri igana Ĩtatũ. ĩtatũ. No nĩ tondũ wa Black November, nona rĩu kũrũgĩte mbere ya lesson. Ĩĩ, nyuma mbere ya Ĩ, yuma yuma kĩrathi gĩkiuma double lesson, wathiĩ lesson 2. Rĩu nĩ ũndũ wa offer rĩ, nĩ tũreheretie 50,000 nĩgetha ũyũ ũrarĩha 1,240,000 rĩ oke 1,190,000. Okay. Nake ũrĩa warĩ 1,190,000 rĩ oke 1,140,000. Okay. Nĩgetha tũkorwo tũmũtumberetie, no matikariganĩrwo Black November nĩ gũthira ĩrathira. Nĩ ĩrathira, by the way. Maũndũ maya matikorwo mekuo gũtũra, nĩ gũthira ĩreka atĩa? Nĩ gũthira. Ĩrathira. Mũndũ ũrenda aigĩrĩre deposit, deposit tũretagia merĩ. Yes. No thĩinĩ wa Black November tũretia 100,000. Nĩ twanyitana? Ĩĩ. Haya, mũndũ ũrenda kũgũra kũndũ gũkũ rĩ, akĩũka gwĩka atĩa? Ngũrie kĩũrio nani. He mũndũ ũngĩũka gũkũ rĩ, wa mbere no ake mũciĩ. Ta ũyũ. Ta ũyũ wĩ haha jirani. Mũciĩ mũthaka takĩ. Wa kerĩ, no oke gũkũ. Ũngĩrora kaĩria gaka ĩ, no ũke na wake ka private school gaku, ta ka kindergarten, executive kindergarten for the babies. Ĩyo nĩ biacara ĩngĩ mũndũ angĩka na gũkũ Mwalimu Farm. Wa gatatũ, no ũke gũkũ ũhingũre ta kahoteri, weke ho kahoteri ka modern, tondũ hoteri iria ciĩ gũkũ ĩ ti cia modern. Ta rĩu kũu ũranjĩra nĩ ũkũndwara itũĩ nĩkũ kũu ũrandwara? Nĩgũkuonia airport. Kwĩna airport, ndĩraigua. Koguo ingĩũka haha ĩ, njake kahoteri gakwa na tu Airbnb ĩ, nona ngũkorwo ndĩ mbere ta kĩ. Oh yes, ngobia biũ no saba. No wahota gũka ningĩ gũkũ wake ta ka residential ka ka Kanyũmba gũikara ka residential. Ĩ, Ta gaka. Ta gaka ũguo, karĩa ũguo. Gathaka rĩ kĩnguire. Nona ũrĩa ke gathaka hau ũguo. Rĩu no ũkorwo nĩ mũndũ mũtongu. Tondũ nyũmba iria rĩ, ĩrĩa ti nyũmba ya ngĩa. Ĩrĩa ti nyũmba ya ngĩa. Na harĩ na ĩngĩ harĩa mbere, ndikanamĩona. Ka nini, ka mansion ũguo. That is it, exactly. Na to icio nyũmba nĩ nyingĩ. Nyũmba nĩ nyingĩ. Ciarĩte raini gũkũ rĩu rĩ, na ndikanona njĩra-inĩ arĩmĩte mbembe. Koguo rĩ, before wakĩte rĩ, no wambe ũrĩe mbembe, mũndũ witũ. Ĩni ta rĩu aya magũrĩte rĩ, matiambe mahagĩke mbembe gũkũ, rĩu mationa nĩ kũraura. That is it, mahagĩke mbembe. Na mahande ona mĩtĩ kũu thĩiniĩ. That is it. By the time maroka gwaka Ĩĩ. rĩ, nĩ gũgũkorwo kũgrowĩte na That is gũgakorwo it. very green. Among many other Other things that you can do here. No wake cukuru, no wake modern hotel. Modern hotel, mũciĩ wa gũikara, or anything else Anything kĩrĩa ũngĩenda else gwaka that you gũkũ. think of. Bata nĩ ũikare ũkĩmenyaga thoko ĩrĩa nene mũno makĩria ya area ĩno ĩrĩ haha kenda. Harĩa tu, it's a like 5 minutes drive. That is it. Reke tũ tũmahe namba cia thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gwĩtia mabu ĩ. Na nĩ wega tũmere mũgũnda ũyũ kana project ĩno ĩna title deed na nĩ tayari. Ĩretwo Amani Gardens Phase 1. Sawa sawa. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0798008008. That is 0798008008 kana 0710 0710 55 08 95. Cokera rĩngĩ. 0710 55 08 94. Na thogora ũcio twakũhe nĩ inclusive of title deed. Deed. Ndũrĩ kĩndũ ũgetio, kũrehwo mũgũnda nĩ free na nĩyo mũthenya. Na nĩyo mũthenya. Na title deed warĩkia kũrĩha, within 60 working days tũgakũhe title deed yaku, ũkaigĩrĩra project ĩyo ĩngĩ tũkũhingũra very soon. Okay, tũthiĩ nguonie rĩrĩ, twambe tũkĩrĩre barabara ĩno nĩgetha ahota gwĩtiria barabara ĩno nĩ AI. Theci ĩno nĩ AI, ti bara. Mĩrango igue nĩ bara. Ĩĩ, mĩtĩ nĩ twahandĩte, andũ a Mĩtĩ Ngai. nĩ twahandĩte nĩkĩ? What happened to the clear? Ah, nĩ kĩndũ gĩtagwo soil erosion. Ah, okay. Soil erosion. And oh, na ndĩrona beacons ciĩ guothe guothe. Ĩĩ, Road ũngĩrora ciothe. beacons rĩ, ici iroka igĩkwĩra mwana ũyũ nĩ road. Ah, Ĩĩ. road, all this. So gũkũ Iroka tũrĩ ikwĩrĩte mwana ũyũ nĩ road. nĩ barabara. Rĩu rĩ, ndĩ ũkũigua ndege. Gũkũ anga nĩ ma airport ciroka kũraya. Ndege ĩno rĩ, ĩno ndikamwĩra ĩrĩa aramĩona rĩ, producer, ta monie ndege ĩno. Nona ndege ĩno yakorwo yoima haha. Haha tũrĩ yatua tũkĩmĩonaga. Yakorwo yoima haha. Anyway, ndege ĩyo yumĩte kũrĩa Jomo Kenyatta International Airport. Andũ makorwo itũra rĩrĩ mena bahati mũno tondũ ndege cigeragwo haha, nĩ macionaga wega. Twanyitana. Rĩu ndege ici ũrona haha rĩ, ĩno ti airport. Ĩno nĩ mũkawa wa kifahari. Aya. Ũrathundũka handũ haha tondũ ũngĩona handũ hena ndege ithano rĩ, na ti ndege ngũrũ, nĩ ndege ironeka ciĩna riri rĩ, na ndeciria na imwe ciacio nĩ thondeke thĩinĩ. Ĩĩ, ũrĩa mũndũ arĩikaraga kuo akarĩra Na nĩ kuo. theru. Na nĩ ndege theru, koguo na njĩra nguhĩ nĩ mũkawa wa kĩrĩu. Ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũkwĩra gũkũ rĩ, gũkũ ti kũndũ gwa kawaida, nĩ kũndũ gũgũkũra na njĩra nene na andũ mamenye. Rĩu ndarũthĩrĩria like 2 kilometers from here, nĩ ũkuona kwĩna ũikaro mũnene mũno mũno. By the way, ndikana wa noti no kaĩria gaka gatarĩ gake No nyũmba haha nyingĩ. ũũ, ĩĩ. 2 kilo actually ndũgũkinya kilomita 2 tondũ nona haha Harĩa hena nyũmba nyingĩ. ũngĩra kuma harĩa gũthiĩ ũguo gũcoka na kũu Gũcoka kũu na guothe nĩ kũu. gwake. So nĩ wega twĩre andũ atĩrĩrĩ, ona gũkũ tũrĩ pati nyingĩ nĩ iria nyendie ciendeirio andũ aingĩ mũno, tondũ kwĩna No nĩ kambuni ũrĩa nyingĩ mũno irendia matakĩte. gũkũ. Andũ acio mangĩingĩra ũmũthĩ mambie gwaka, including you mũragũra gũkũ, nĩ njugaga mũndũ akiuga barothi nĩ gwake. Nĩ gwake. Handũ ha we aragũra gũke wake, arĩa angĩ moragia ĩma nĩ ma nĩ gwake. Mũkorwo Nĩwona? majirani. That is it. Rĩu koguo ngwĩciria nĩ wakĩona hau na harĩ na njirani ũkĩrĩ hau kĩanda. Na nĩ ngũkwĩrĩte onake arĩmaga ngũkũ. Arĩmaga ngũkũ. Among other people, ũngĩkĩra haha rĩ, raini ya thitima ĩgereire harĩa. Ona ngwĩciria ũngĩrora wega no wone gĩkĩngĩ. Ũngĩikia ritho wega nĩ ũkuona Harĩa ũguo. gĩkĩngĩ gĩkĩrire na hau kaeria kau twanathiũrũrũka nawe rĩ, no wone na kũrĩa gakĩtwo, and of course thoko ĩkĩrĩ na hau kĩanda. Thoko. That is it. Na maĩ ndĩrakĩona jirani ena maĩ haha mabwaho. That is it. No kũgucia nginya site. Exactly. Na ningĩ ũingĩ wa andũ woka rĩ, maĩ nĩ megũkinya Maĩ nĩ gũkũ. magũka. It is so easy tondũ angĩkorwo niĩ kũrĩa ndĩ ndĩo gatong'ora o ndĩ na maĩ ma baibũ rĩ, that means ũingĩ wa andũ woka rĩ, ona thitima ĩno ndĩkĩagĩte gũkinya haha na ĩragucio just kĩndũ 500 meters gũka haha. Kĩũria. Mũngĩgĩũka ndĩgũgĩũka. Ĩĩ. Kĩũria. Ndaka gũkũ ĩ. Security yakwa ĩhana atĩa? Atĩrĩrĩ, ũngĩamba kũũria ũhoro wa gũthoma tondũ rĩu nĩ wamenya security security na ĩrabatara gũthoma. yambĩrĩrie na ciana, ĩĩ, cigĩthiĩ cukuru, tondũ rĩrĩ harĩa cukuru ĩrĩ nĩho borithi ĩrĩ. Kũu nginya mwana agĩthiĩ cukuru rĩ, ndarĩ na wasiwasi. Ndarĩ na wasiwasi. Borithi ĩrĩ o hau, na kuma haha gũthiĩ borithi, in fact ũngĩre mũndũ ndagũtwara borithi ona no amake mũno twegũthiĩ Makuru. Nĩ wanyita? Ĩĩ, Ĩĩ, ndanyita. tondũ harĩa mwana egũthiĩ cukuru nĩho borithi ĩrĩ. Koguo gũtwara mũndũ borithi gũkũ ona ũngiuga mbu. Nĩ ndete kuo. Bas, ndacokia kĩũria gĩaku. Rĩu rĩ, ĩno nĩyo Amani Gardens, phase 1, courtesy of kambuni ĩrĩkũ? Site Point Properties. Limited. Yes. Rungu rwa CEO Rosemary. Rosemary. Mbũgua. Na tũcokerie ngatho arĩa othe marĩkĩtie kũingĩra kũndũ gũkũ, na tũmere atĩ Black November nĩ gũthira ĩrathira. Tigarĩte thikũ icio. That is ĩtigĩtie thikũ 5 by the Black November. So angĩkorwo nĩ ũkwenda kũingĩra gũkũ no enjoy offer ya Black November, please o rĩu tene twarĩrie kũhetũkĩra 0798 008 008, 0798 008 008 kana 0710 55 08 94. Alright. Kana muke mutucerere ofici-inĩ itũ Ehe. ĩ Kiambu Road, Yes. Runda Mall, first floor. Okay. Wakinya hau Ĩĩ. ona no ũrie soja Site Point ĩkũ, magũkũrehe nginya ofici. Ĩĩ, rĩu ũcoje na kwĩrwo kwa Rosemary, right? Yes. Site Point kwa Rosemary. Yes. Ĩĩ. Magũkũrehe nginya ofici. That is good. Gate nĩ werĩa, nĩ kũirige, kwĩna jirani. Rĩu ndiũĩ nĩkĩ gũkũ gũtarĩ. Kwĩna Ĩĩ, kila na rĩu kĩndũ. kĩrĩa we ũkũrehe. Na no jirani ahandĩte nginya marigũ na mbembe. Ena Koguo kila no ngĩũka ndũkwaga mũtungo. Ĩni. Koguo mũndũ ũrenda kũigithia Kiambu Ĩĩ. County, Ĩĩ. this is the time. Gũkũ mĩgũnda nĩ Ĩĩ. kũhaica ĩrahaica. Ĩĩ. We, tũinũke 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 no Thank gwatuka. you. Tũthiĩ. Nĩ ndũkuona rĩu nĩ kumĩra. Nĩ kumĩra rĩu tũthiĩ. Ĩĩ. Nduma ndĩgatũkore Rĩu gũkũ. mwĩroreri ũguo nĩguo riumagĩra. Ona arĩkia kũingĩra gũkũ. It's a very nice place. Na karĩara kau rĩ, tuona mbura yoka yacemia. Yacemia, Yaumagara. yacemia, yathi- Ĩĩ. yathi hau. Rĩu gũtirĩ kĩndũ gĩ cama mũno to gĩikara gwaku ũmenyage ũroima gwaku. Yeah. Nĩ kuma hĩndĩ ya COVID maũndũ nĩ macenjirie mũno na andũ aingĩ makĩmenya gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gwaka, na tondũ tũtiragũteng'eria warĩkia kũigĩrĩra deposit rĩ, Ĩ, kahora, we kahora. ndũigĩrĩre deposit ĩyo, warĩkia kũigĩrĩra rĩ, twambĩrĩrio kahora o mweri Kahora, ũgaikia kahora, kĩndũ, ũgaikia kahora. 1,000 ũgaikia Na ike. waigua nĩ ũraremererwo handũ kahũrĩra CEO, kahũrĩra CEO mweri ũyũ anga nĩ ngũcererwo hanini. CEO ndĩrarĩa ona igego last Ĩni. week nĩ ngũtũma wiki ĩno ĩngĩ. That is it. Tũgakwĩra no sawa, mũndũ nĩ Exactly. kwĩya Nĩ mũndũ kwĩyaria. kwĩyaria. Exactly. Bora nĩ waigĩrĩra na Ĩĩ. buroti ũka identify. Ũma nĩ atĩ tũrenda ũke gũkũ na ndũrĩ na excuse o yothe ũngĩtũhe. Ya gũikara Gwaka- Kiambu. This is Yes. it. Tondũ othe marenda Kiambu. Kiambu, No andũ aingĩ Kiambu. matiũĩ atĩ Kiambu gwĩ kũndũ gũtarĩ na goro kwega. Maiguaga Kiambu makora. That is it. Koguo rĩ nĩ ũru mũno ũiguage Kiambu geci kwĩ goro. Tũ tũrakũrehe Kiambu county kũndũ gũtarĩ na goro. Kana tiguo? Tũkwaria. Bye. Friends, family, and beloved members of Kingdom Seek.